ama SMS WIGO to 2045. WIGO, your trusted ride. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Verona no goleire bebe. Kwaje cia farafara. Goliere wewe serious. Kurithia large white goku bururi-ini ni iriku ni giaga twana tuingi wa keri uguo ikoragwo iri nene Wewe hey turn the left. Shesheni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Uko tuheana gitio ndaiga andu acio mundu wothe urenda kuruta wira ndandike irwa ni acoke kuria negerane irwa acoke wina tumuone agithithi na tarume aria angi na atumia aria angi wira-ini gutire miario angi turaria na mundu na ngikorwo ni gikuria na nikiriane ona ithu turi okuo. Gavana wa Matangi na madagitari guthie na mbere kwihandanira Kiambu. Ituri yake hakugumira itura ria Gacarage Kandara kiririkano-ini kiaria makuire mutino-ini Gilgil. Bado kuna wakora pale Kateos pale kwa majani chai wanaumiza wakulima. We want to make sure going forward we improve on transparency. The farmers must get the right information about the marketing and the sales of their tea. Munini wa President kuorota tulia nimeshaine akiuga niyo maraguithirie marihi ma bonathi. Bururi uyu ni nyonete undu wa kugegania muno ni amu ngari iria nyingi nyonete ni cia electric na hindi iyo citiraruta ndogo ya guthukia riera na kia barabara ni mahandite miti muno kioguo riera rigakorwo guku ni itheru. Na tuli na riboti ya mwanya ya githomo kiria Kenya githoma China hari utheria wa riera. Tariki inya mweri wa 10 ngihokate muthenya waku ni watindia uri mwega otoria kiumia giaku gikoretwo riu cihandite thaa 1 cia hwaini ndokaha niguo ngoro ngikurehera mohoro ma Lizu Wangari na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia.
na tukiambiriria ndugamano iria koretwo igithie na mbere gatagati ka ngwataniro ya madagitari KMPDU na thirikari ya kaunti ya Kiambu irathio na mbere na gutogota ica ikuhi igiakiririo na makiria iguru ria riboti cia muigana wa iku iria cionekanite thibitari-ini cia Kiambu kuma riria madagitari magomire. Gavana Kimani Wamatangi akiruma kinina kuga ndari nundu wa kwaririria na andu matari wira-ini. Utongoria wa KMPDU uyanite notithi ya mururungano munene wa gutetia kwaguka kwa urigiti uria ni kihoto kia muingi wa kaunti ya Kiambu. Mwandikiti wa mohoro wa Ngui wa Mwangi ni uratuhingurira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Mieri ena na kuna kuma madagitari kaunti-ini ya Kiambu maigamiro thi na kugomera wira. Ndugamano gatagati kao na thirikari ya kaunti ikoretwo igiakiriria o gwakia ica ikuhi ikihiriria ni madagitari kuga ni kuonekete ikuo nyingi makiria thibitari-ini cia Kiambu. Bandara ya kukosea heshima watu wa Kiambu wa kusema watoto wamekufa, tungetaka kuo wangekuja na wale wazazi ingawa naongea ukweli. They're busy disputing the numbers of 68 reported in Thika level 5 and saying it is 50. And the reality is, these are people. Mahingure mafuku mao, tuone data irauga atia. Ucio ti gwa bata muno. Kiria kia bata ni kwamba kuga ona muthenya umwe wa gutinda andu matari na ugima wa mwiri hena hathara nene muno he bururi witu wa Kenya. Madagitari makigushia mwena wao na guthitangira gavana wa Matangi kumiria mateta mao ngoro, nake mwena wake gavana wa Matangi eyumitie na kuga ndari nondo angiariria na andu matari wira-ini. Andu acio mundu wothe urenda kuruta wira ni andike irwa ni acoke kuria negerane irwa acoke wina tumuone agithithi na tarume aria angi na atumia aria angi wira-ini gutire miario angi turaria na mundu na angikorwo ni gikuria na ni kiriane koguo andu matiga gutia na makiendisha chama cha union hiyo tunaweza sema tunawadai kama milioni 12. Hiyo ni pesa kidogo, lakini kwa mishahara huenda ikawa hata imefika nusu bilioni wakati huu, na wakiendelea zaidi zitaongezeka, na wasifikiria ati kuna wakati hawatalipa hizo pesa. Guko bunge ya Kiambu ikiruta mukana kuri madagitari marumirira kihoto kiao njira-ini iria mathurite ya igoti. KMPDU ni maheanite notithi ya mururungano munene Jumatano kiumia twerekeire. Tufagite demonstration ine muno iria tukwenda andu a Kiambu othe aria mendete gavana wa Matangi aria mamucagurire ona aria matamucagurire mwitikire tuthie tumwire ni tumwendete tukoretwo hamwe nake no ni aratuhitiria. The National Executive Council has therefore recalled its minimum services in Kiambu County so that this matter can be addressed in the quickest time possible. Wasidhubutu kukuja kwa bunge yetu kuleta malalamiko yao. Ama namna gani? Wangoje kesi iende kotini au watu wa union ndio nasema wawezi kura keki na ingine wewe kwa mfuko. Vile wameenda kotini wamalize mambo yao wapi? Mundu weja ya wira ni ura waimireja akiuma wabici akiuma thibitari akinuka gwake akiuga ndarenda wira. Gutire mundu muigata ni Kimani wa Matangi na ndimeraga oro muthenya mundu urenda uthie wira ni oke wira arute wira na turihaga mundu uraruta wira ti uri utararuta wira. Gatagati ka ndugamano ino yothe omwana ukigushia na kwao kiuria kinene ni haria uhoro uyu uratiga Wanjiku wa Kiambu na kana ekurikirira ta nyeki iria niyo iteremagwo riria ndego igiri iratukurana. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Ngui wa Mwangi. Igongona ria hamwe ria miri 12 ya andu a family imwe kuma gicigo-ini gia Kandara na aria makwire mutino-ini wa barabara mwena wa Kariandusi barabara-ini nene ya Nairobi guthie Naikuru ni ikirwo kiharo-ini gia Gacarage igitongorio ni kanitha cia Anglican na AD. Na toria mwandiki witu aratariria ayothe magathikwo kuma mwambiririo wa kiumia turorete nginyagia muthi wa gatano miena itiganite. Kiharo-ini gia Gacarage gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a nikuo family cia 12 atongoria o hamwe na muingi manyitanire mitha-ini ya hamwe. Haha muikariri gite wa kamiti cia mathiko ma andu aya agitariria o kuria mwiri ugathikwo na muthi wa guthikwo. Wa Monday niguo tukambiriria kuhariria uhoro wa guthika aria matutigite na igongona riu rigakorwo haria Kangwe Primary Playground
na andũ acio ndũ nĩ a Kristiano agatoreki igongona rĩu rĩgakorwo rĩgĩtongorio nĩ our Right Reverend Bishops James Maria Wainaina mũthenya wa Juma. Tũgathika mĩĩrĩ ĩtano mũthenya ũcio ya Elijah Mburu, mũtumia wake na ciana ciake ithatũ. Then all the same kĩharo-inĩ kĩu mũthenya wa kerĩ igongona rĩa family ya Karanja na mũirĩtu wake na mwana wa mũirĩtu wake rĩgakorwo rĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa kerĩ rĩgĩtongorio nĩ our Right Reverend Julius Karano wa kanitha wa Anglican mũthenya wa kerĩ. Mũthenya wa gatatũ tugakorwo na igongona rĩa kugĩra ũhoro endwa a Eunice Waithira na mwarĩ wake kanitha-inĩ wa AIPCA Gacarage ĩno ĩ haha just near haha tũrĩ o haha Gacarage rĩgĩtongorio igongona rĩu nĩ mũthikabu wa kanitha wa Independent wĩtagwo Ndung'u. Naguo mũthenya ũcio wa gatatũ, mũthenya ũcio nĩ mũnyitanu hanini tondũ kwĩna mathiko maita matatũ ma andũ arĩa mararĩ mũtino-inĩ ũyũ. Twĩna acio erĩ na nĩ tũgakorwo na mũirĩtu ũmwe wa family ĩrĩa ya mbere tũreta Elijah Mburu ũhikĩte kũndũ gũgwĩtwo Mairĩ agakorwo agĩthikwo mũthenya ũcio. Na mũthenya o ũcio wa gatatũ ciana cia family ya Karanja ũyũ kwĩrĩirwo nĩ mwarĩ na mwana wa mwarĩ nĩ agakorwo agĩthika mwana wa mũrũwe mũthenya ũcio kũrĩa gũgwĩtwo Naivasha ũrĩa ũtete mũtumia wake na mwana. Then ndereba ũrĩa wakuĩte andũ acio etagwo Elijah Mburu nĩ gacũcũ ka mũthĩo wa mbere ũkuĩte wa mbere family ya mbere agakorwo agĩthikwo kũrĩa Gataragwa kana nĩkuo tũreta Nyĩrĩ County. Igongona rĩu rĩgakorwo rĩgĩpreside over nĩ Catholic Archdiocese. Hĩndĩ ĩyo honge cia ũthaitĩri barabara-inĩ igĩthingata wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ oro hamwe na kũrũmĩrĩrwo kwa mawatho ma barabara. Kama ile Prado, yule driver wa Prado angekuwa ni mtu ana haki sasa na anastahili mahali yuko, ajue kwa hakika ndiye ameua hawa watu. Sawa kisheria, kama mtu ana overtake anakuovertake umunyime njia, hakuna sheria ya kushtakiwa. Ile barabara kama vile tulipewa iwe dual carriage kutoka Nairobi mpaka Eldoret. Na watongoria magĩtongorio nĩ minista wa mĩgũnda, waki wa manyũmba na ũikaro nĩwe Alice Wahome meranĩire kũrarĩria mũthĩ ũngĩ wa gũtabania igongona rĩa kũhothithia mũcango wa gũthomithia na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma ciana iria itigĩtwo nĩ aciari. Twaruta wĩra mũritũ no ũrĩa wĩ mbere nĩguo mũingĩ nĩguo mũraihu nĩguo ũkũhehenja family yagĩre kana yage kwagĩra tondũ harĩa matigwo ti handũ hahũthũ. Wiki ĩgũka MCA wanyu nĩngamũtũma mũcumarĩ o family mũnjerekerie ndigatinda ngiuga nĩ cigana. We have had promises of dueling of Nairobi, they say Nairobi, I think Mau Summit Junction, that this is a high time this started. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gacarage Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Riboti yake hau tugithie na mbere na kunyitanira mahoya-ini na aria matigo itura-ini riu ria Gacarage. Tugithie na mbere, munini wa President Kithure Kindiki ni ahete arimi a macani mwihoko akiuga thirikari ni ikinyirio ni kiriro kiao kigie gwikururia kana gwikuruka kwa marihi ma bonathi ya macani kimera giki. Akiaria ri kaunti-ini ya Kericho, Kindiki arauga nimekete mogaruruku ruhonge-ini ruru na mitaratara ya gutigirira ni marwa na turia nime aria makoretwo makinyamaria arimi ya macani akionekana kumorota ni gutharara kwa marihi maya. Mwandĩki wa mohoro Francis Garoya niwe wina uhoro makiria. Thutha wa arimi ya macani gukorwo magitetia guikuruka kwa bonathi ya macani kimera giki, munini wa President Kithure Kindiki augete thirikari ni ikinyirwo ni kiriro kiao na guthie na mbere ni gwikira mitaratara iria yagiriire gutigirira arimi ni mona umithio wao uria gubatie. Mwaka huu kumekuwa na matatizo kidogo ya ile bonus ambayo inalipwa, na kuna mambo lazima tuyafanye ili tuhakikishe ya kwamba wakulima wote katika taifa la Kenya wa majani chai wamepata bonus ambaye imeongezeka na ambayo ni sawasawa. Augete wendia wa macani mwaka muthiru wareheire bururi umithio wa ciringi bilioni 215 kuma bilioni 138 cia mwaka wa 2022. Kwa sababu 2022 ile mapato ya kigeni tulipata ya chai ya Kenya ilikuwa 138 billion, lakini last year imetoka hiyo 138 billion ikafika 215 billion.
Akiaria mwena wa Rondiani Kipkelion ya irathiro kaunti-ini ya Kericho, Kindiki augite mogaruruku nimekitwo ruhonge-ini ruru maguteithiriria hari kweheria turia nime aria makoretwo makiria thigino ya murimi. Bado kuna wakora pale cartels pale kwa majani chai wanaumiza wakulima. We want to make sure going forward we improve on transparency. The farmers must get the right information about the marketing and the sales of their tea. Igogona-inĩ rĩrĩ, Kindiki nĩ athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe President Ruto, akiuga nĩ agũithĩtie thogora wa bataraitha. Kwa sababu Rais Ruto ameshukisha bei ya mbolea, ikatoka 7,000, sasa ni 2,500. Oho nĩ ateteire wĩrutĩri wa President kũrũngaria wonjoria wa bũrũri. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Francis Garoya. Na thutha wa riboti ĩyo ĩgiĩ macani kuma mwena ũcio wa Kericho na mwandĩki witũ Garoya, tũkwamba tũikirie oro hanini no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka itarĩ coho ndũkehere mĩtambo-inĩ. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgaukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Uri mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480 Kamakis nĩ 1,000,000 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Dinga ng'ombe mututayo murenda ng'ombe mututayo enyivieria nigo mombutawera angikota mtu wa Joy Max Feeds ona kama ng'ombe irete mabembe nani kanyumerie maune matharau no thuri yote mwene guku ni andu bore retira mutu guku ngesirege kwa kiprotich ona kiro tore no andu mane mutu utari wa Joy Max. Unga wa mifugo ni Joy Max Feeds, broiler starter, finisher pellets, pig clip pellets, all stocks cube, layers mash na nyingine nyingi. Aria maregire Joy Maxi ndos tiga korakara nikomenyera quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds bado kutoka Kavagara. Turquoise waters whisper calm, coral reefs sparkle in the sun, and every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, the low season is your chance to escape the rush and connect with your partner, your friends, or with yourself. Discover coastal trails, dive into crystal clear waters, or simply unwind as the ocean hums softly in the background. From only 36,100 shillings for 3 nights via SGR, your hideaway is closer than you think. Book today and pay in comfort with Lipa Pole Pole. Visit vutravel.com or call 0703 254 254. VU Travel. Dream, explore, discover. Muriega maretwo makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu
itura ria Weru na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya, tũrĩ na mũthuri wakwa, tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira, o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. I recall last Sunday morning, a choir from off the street. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na gĩthomo kĩnene ũrabatara gũthoma kuma bũrũri-inĩ wa China ũtheri-inĩ wa rĩera na ũthii wa na mbere. Na thutha wa China kwambĩka mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihĩire bilioni 70. Rĩu kĩo gĩkĩ nĩ kĩanjĩtie gũciara matunda thutha wa bũrũri ũyũ gũtũria ngumo njũru ya ũthũkangia wa rĩera. Julius Kareithi wa Mũnene nĩ ohete thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa China na kũhũndũka na riboti ya gĩthomo kĩrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩthoma kuma China ũtheri-inĩ wa rĩera. Kumagara nĩ kuona nene. Thiwa cio na karũĩgĩ nginyagia mũciĩ wa Beijing bũrũri ũtarĩ China. Tũkĩte gũkũ gũthigana ũthii wa na mbere, thikĩrĩriai mũigua ũrĩa ndĩronire amu ndĩ mũthigani mũũgĩ, ndĩakagwo ta ya wakini no mũrathĩre nĩ wĩiyagĩrwo. Mĩaka ya nahau kabere bũrũri wa China woĩkaine na ũthũkangia wa rĩera ĩndĩ ikinya gwa ikinya. Bũrũri ũyũ ũrathiĩ ũtheretie ngumo njũru ĩrĩa yahũrithirie iboko mũingĩ wa bũrũri ũyũ kumana na ciĩko cia mũndũ iria ciacambicũrire rĩera bũrũri-inĩ ũyũ. Na ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũyũ ndũrakoma ũkĩgeria gũtheria rĩera rĩaguo. Njĩra ĩmwe arĩ ũkinyanĩria wa kĩroto kĩa ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihĩire bilioni 70 gũkinyagia mwaka wa 2030. Kĩbarũa kĩrĩa kĩaiyũkirwo nĩ mbirarũ na mũingĩ wa bũrũri ũyũ na maciaro nĩ manjĩtie kuonekana. O kuma mĩkĩra-inĩ ya barabara, mĩtitũ ona gwata taũni thĩiniĩ, mĩtĩ hurutũkaga ĩkĩgeria gũtheria rĩera rĩa bũrũri ũyũ na kũrehe ũgarũrũku mwerũ. Ũgemu wa ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ wa China ũgĩtũma mũingĩ ũhũrĩre ngita mũhuko. Nĩ mena ũtongoria mwega. Mbere gũkũ China ũtongoria nĩ ũmĩkĩte sure gũtirĩ mũndũ wa thĩ othe nĩ mageretie kuoywo na igũrũ, na kũringana na mĩtaratara ya gũkũ andũ arĩa me gĩcagi nĩ mamomorĩirwo nyũmba ciao na magakĩrwo nyũmba njega kũrĩa mũciĩ wao mũnene na othe makarehwo kũu maikare kuo nĩguo nayo thirikari yanjie gũthondeka kũu. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩru makĩria mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3.
Tugithie na mbere mutugo wa kwaga gutabaniria uge uramatini wa biacara thiini wa family ni undu mwe ataramu wa wonjoria marauga ucungagiriria kuhotoma gwa biacara nyingi makiria riria mwene kioneki ahuruka. Gitumi giki gicungiriria nyitite migutabania monanio mohuri na uramati wa biacara mwena wa Ruiru maria maguciriirie makiria ma kambuni 40. Mutugo wa gutabaniria uge wonjoria-ini uria wiyukitio ni ahindi ukihe aigithia githomo kinene. Weru wa Mwangi ari na riboti ino. Kwaga mitaratara miega ya gutwarithia na mbere biacara kuma hari aria macienjeririe ni kugwetetwo ta muhinga munene uria ukoretwo ugithinekania biacara nyingi ene makuona gutiga cikihurunjwo ni ciana na andu a family. Gitumi giki ari kio gicungiriirie kiumano kia monanio ma uramati wa biacara mwena wa Ruiru. Nituonaga muno African businesses nyingi ni ikuaga thutha wa mwene gukua kana kwehera. No undu ucio gakorwo ni uratugia meciria ni undu ariri niki kiratuma biacara citu ta Africans ikwe na ihenya uguo ati ni ndambiriria biacara mwana wakwa ndamenya mutimia wakwa ndamenya no undu ucio ukahana ta ati ni ndeigeire ugi ucio wa biacara. Ni monanio ma thikũ ithatu maria maratabanirio kiharo-ini kia Ruiru Golf Club magibundithia aria marikinyia kuo njira citiganite cia uramati wa biacara. Ndagitari Michael Njoro akiuga ati muoroto ari ni a Kenya guthoma gukuruhania family ciao biacara-ini ta ahindi. The moment you start ni wega ukorwo ukimenya no ngihota gukinyira o hau ukinyeire to uhoro wa family business ginya biacara ingi. How far can the business be succeeded? How can the business be perpetual? Yeah? No tuhote guthii na mbere mwene wewe mwene ugiehera aikorwo ndungihota gucokia kiuria kiuge umenye hau hena gathina. Rogers Odima mutari wa governor wa Kiambu maundu-ini ma wonjoria akiuga ati ni mehaririirie kunyita mbaru ahuri a biacara na kumaherera riega ria kuonjorithiria. Ambacho sisi tunafanya kama kaunti ya Kiambu tunataka kusaidia wanabiashara kwa njia nyingi katika naweza kusema policies mzuri. Tuko na policies mzuri ambazo zinaweza kusaidia wanabiashara wa Kiambu. Aria mekinyitie monanio-ini maya okuma ataramu a urimi honge cia kigina na athunduri ya teknoloji makiuga ati biacara nini ciri na mĩeke mĩnene ya gucenjia miturire ya Kenya kumana na ihonia iria maraheana. Special irio cia ngũkũ ni urakora ciena goro muno. Ingĩũria thirikari ĩtũteithĩrĩrie ĩgũithagũithie irio cia ngũkũ na bado thoko ugakora thoko ya matumbi ni thiete the muno. Kenya ta milioni 14 mari ugwatini wa kunywa mai matare matheru mai maria mena bacteria maria mundu angenywa no aroware kindu ta cholera kana typhoid no ru mai wakorate a Kenya no maranywa tondu gutiri na mai mangi no ithu twita carbon tukite ku make sure that mai macio o maria winamo ni tukumahota kumathambia na kumatheria, especially the SMEs and the micros platform ya kusave. Unaekeza pesa zako from as low as 100 shillings ile yenye ambayo unaweza weka kando inakuwa with time, na ukitaka kupata loan from any other organization from a bank or a sacco. Grifo Trainoro TV kuma kaunti ya Kiambu ni jetagwo Weru wa Mwangi. Nĩ ngatho Weru nĩ tondu wa riboti ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ tũikĩrie o rĩngĩ o hanini tu no nĩ tũgũcokereria na mathako. Ni Kenya Bruce na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni.
mwikira kugura migunda umuthi kana mugutereka gya goro goko gwitagwo Juja Farm na kwina migunda ina tiri munoru muno barabara nayo ni rami kuma Juja nginya haria center Fahari Homes makureheire buroti cina title deeds na thogora wa 499 eni uguo niguo kori no tukurehe goko Juja Farm muthenya o wothe uria ungienda na tugucukirikiria o gethe giko nakio site visit ni free of charge tuhure thimu namba 0704 000 1 kana tucereka Makis Naivas building third floor office number 27 Harambe Are you coming to the tree? Strange things that happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree? Weyonere muturire wa Bildad Kagia, omwe wa oho wa Kapenguria, ugithako kuria Kenya National Theatre, kuma tariki 11 okinya tariki 19 mweri wa 10. Wegwatire tigiti yaku kuria gwa View Tickets. Kagia, Kenya iria ingiakorirwo. Ukireherwo ni Royal Media Services Citizen Digital. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza. Anamtafuta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino Kipto. Kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule huyu ni Marcus Rashford. Marcus Rashford kivit. Anakwenda. Marcus Rashford kivit. Anapiga kule crossing. Ndani. Anajiita Rasmus Olam Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial *811*404# to get Manu as your skiza tune. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marahine title deed inclusive Tosherere Roy Rotan BD House third floor Dibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Naba ikomi gorwe ekuaga ihinda reigana atia thikũ 114 nĩyo mĩeri 3 wiki 3 na thikũ 3 nĩ routine ĩrĩkũ ĩkagwo gakurwe ka mĩeri 3 nĩgetha gakũre wega kurengwo magego nĩ amenya tũmũhure irio Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ kana mũthako-inĩ wa gũthima wathi wa kũhũthĩra rithathi. Ibrahim Ndung'u nĩ arandĩkithirie history mathako-inĩ ma thĩ marĩa maratirwo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũkorwo akĩambatĩra nginyagia namba 5 gĩtarũ-inĩ kĩa Africa na namba 59 thĩinĩ wa thĩ. Nĩ thutha wa gũtooria amwe a athaki 420 arĩa maranyitire itemi gĩkĩro-inĩ gĩa production. Maurice Mũrĩithi
namba 220 thĩinĩ wa thĩ, nake Agnes Wangeci wa DCI arũgamĩrĩra namba 231 gĩkĩro-inĩ oro kĩu gĩa production. Gũkũ gĩkĩro-inĩ gĩa standard Thomas Kilu arĩkirie arĩ namba 148. Mbĩtĩka ici cia thĩ iragucĩrĩirie athaki 1,800 kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte. Na hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro hwaini. No ririkana wona cihanda thaa 3 nigukorwo gicokereria haha na mangi maingi. Na ririkana muthenya wa umuthi no rio tukoragwo na ndereti ya mĩciĩ itu, na muthenya wa umuthi tugukorwo tugitwarithia ndereti twari nayo kiumia gitiganite, kiumia kituku kana kiumia kituku tukiurania niki atumia matharagia. No umuthi tukwenda kumenya hihi niki athuri makoragwo magitharia aria me wendo-ini na aria mari ihiko-ini. Ririkana no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ kugerera 2288 no twire niki giki gitumaga athuri makorwo magitharia. Nie njĩtagwo Wambui wa Macharia, mutauri tu na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tucemanie thaa 3. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Dial *811*415# to get Mwala as your skiza tune. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ruiro Mabati Factory. Abuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya.
Edia Megato a Ruiru Mabati nĩ makuheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Maintain. Ivo. Antaka this, antaka that, unasikia who baby girl. Mr. DJ, somebody replay. Mr. DJ, won't you turn the music up on the girl? Party Masters, in it. Toa moja hesabu basi piga. Watu wanaokuwa kwa kimenya tunakurehera maundu mothe mara trend thiothe. White House music. Dele haga, ukira madagitari. Na nikuiva wanyo na ukamenya ni muyoro wa mixes ilia mwaki back to back. Still taking my time to perfect the beat, and I still got love for the street. Yes, na wakatoka wana madansa wa ngori wanatutolea moves kali. Basta move in it each and every Saturday kwa berelia dha inya ginyagia dha thita. Shio tuko. Leo ni kufinish kumalo. Werekererie nitucokia withi metha-ini. Ni ceceni ya Inoro TV. Wow, bebe hiyo wega ya girlfriend yakwa. Werona no ngureire bebe kwanja cia barabara nguria ri wewe serious wiciria undu wa kirathi niki giki Baby Sona ukunjirite wetarora baby rira ni ithaka muno na no nyende kuria kindu kihiu ni ndacenjia mudi wina thina mwathani wakwa ndaguthaitha urehe mundu wa kuranjira mwena uyu niguo ndimune mbeca ciake kwaga uguo arinjitaga muici ka muhenania Goria bene kundwara town taigua Milta Tower oka ndagwethera ino ndire cukari ona kana maguta mangi guthukira na ndiri na mucamo moru etiguo baby reke njoke nikunywa mai mahiu reke ngwire wewe muritu riu kareke safi areka haha kareke umenye niendire na ndu no kugeria ngugeragia guguthima ni nyendete bebe we riu ni uramenya bibi kuona ni ndiracererwo no riu we tareke we no urehe bebe no yaku nigetha ndamikuwa njigue we ta wi hamwe nani ni ngukuririkana bye Goria Sonam niki ureka haha safi we niki ureka haha nie ngukite kurehe muthi bebe kareke ingia kureheire bebe cia gucina wi munini we waugaga ndurenda
no rĩu nĩ njenjetie. Nĩ kaũndũ kega. Kareke, kana nĩ tondũ wake? Ũraria ũhoro waũ? Ngũria Safi, ũkoretwo ũkĩnduĩria. Mama mũmenyi wa mohoro arĩ mũciĩ. Niĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ngũtuĩrie? Nĩwe ũnjĩrĩte. Aramenya atĩ ũhoro wacio. Ũhoro wa Vikrant. Kana no? Chief, kana no? Gũtirĩ. Hatirĩ na ũndũ. Safi wetarora, riũa nĩ rĩhiũ mũno. Nĩndĩrathigina mũno, na ngaigua thiũrũra. Njĩra, we no ũnyinũkie. Nĩngũkũrĩha tigiti nuthu. We nĩkĩ ũrauga? Ingĩra, tukutuku yakwa ĩna cuba ya maĩ. We nyua. Nĩ sorry. Rĩu kwaria maconamu witũ. Kareke. Hatirĩ ũndũ rĩu, we ta njĩra, no tũthiĩ. Nĩ tũthiĩ. Nĩndĩramenya gĩkeno kĩa Nitiam gĩkũndehera thĩna mũtũrĩre-inĩ. Hemu nĩ interview ndĩrekithia. Teheria thimũ ĩno. Nĩkĩ ũreka? Oi. Mwendo ndahenania, thamaki ĩno no ĩkue rĩngĩ. We nĩũramenya wega atĩ hĩndĩ ĩrĩa warakara, nginya meciria makwa matirutaga wĩra. Ũmenye waragia maũndũ maingĩ, rĩmwe ona ndinyitaga nĩkĩ ũrauga. Nĩkĩo ndethire mũndũ wa kũndaũragĩra. Tathikĩrĩria. We igua. Rĩu gĩkeno kĩrĩa Nitiamu gũkorwo na kĩo. Ithuothe nĩtũramenya atĩ nĩ kĩnene mũno. Aya, karĩ kĩ? Mũrũrũme ũrĩa ũtũmĩte ngerere mathĩna maingĩ. Akangia mũno. Njata yake ĩratuĩkaga ĩna thĩna. Ũthiĩte atĩ agatuĩka nĩ aringithanio. Hena ũndũ ũrahithwo. Hemu. We no nginya ũtigĩrĩre nĩ wamenya ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Rĩu ũmenye kũngĩtuĩka atĩ Nitiam nĩekũhikania. Ruo nawe gũtigĩrĩra nĩ wetha mũtumia wa gatatũ. Na githĩ tiguo? Aca tiguo. Rĩu ona mĩaka yakwa nĩ mĩthiu mũno. Niĩ reke ngwĩre, ndĩrageria kuuga meciria maku na rũrĩmĩ nĩ irutaga wĩra na ihenya. Rĩu kewe ũtangĩthondeka mũbango mwega na niĩ rĩu ndĩũhingie. Anga nĩguo ũbati gwĩka. Rĩu hihi mũirĩtu ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa megũkorwo makĩhikania na Nitiam. Ngũtigĩrĩra. Atĩ ũhiki ũcio ndũnahanĩka. Rĩu niĩ ndĩna ma no nginya ũhike. We ũmenye atĩ gũtirĩ mwanake ũngĩkũrega. Ngũrie Sonam. Mami nĩakuonetie mbica ya Vikrant. Safi tiga maũndũ mau. Nĩkĩ kĩratũma ũtinde ũkĩgweta rĩtwa rĩa Vikrant? Tamba ũnjĩre ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuĩte athii-rĩ, ũguo nĩguo ũtindaga ũkĩaria mũcene nao? Kareke kĩũru. We ta njĩra, ahana atĩa? Rĩu we. We rĩu nĩ wa kĩrathi. Na nĩ mũrũngarũ, na rĩu nguo ekĩraga designer, na ekĩraga thaa ya goro, na rĩmwe nĩ ang'athagia. Ngari nene, na ena AC. No ningĩ rĩu mama aranjĩrĩte atĩ Vikrant akoragwo manager wa bengi. Ta njĩra, ena ngari nene, rĩu nginya njuĩrĩ yake enjagwo wega, athiaga inyothi iria cia kĩrathi kĩa igũrũ. Sonam, agora kuwa maũndũ ũru. No nginya akorwo nĩ mũndũ wa kawaida. Nenjagwo na ciringi 50. Ate? Riganĩrwo nĩ maũndũ mau. Njĩra ũndũ ũmwe, rĩu ũramenya atĩa maũndũ maingĩ ma Vikrant, na we mũtirĩ mwacemania. We waria ũhoro wa Masafi. Tũtirĩ twahota gũcemania. No ningĩ we, ũrĩtinda ũkĩnjũria ciũria nyingĩ, itarĩ na magũrũ, na nĩkĩo niĩ ndĩrakũhe anja cia gwĩcirĩria. We nĩ woka mũno. Rĩu ũra kanda ya kũra njĩra. Saviti Savaria
Apostle Teresia Wairimu Njenga anyitanire na kanitha wa Synagogue of Hope Church mena gikeno magigwitira kiungano kinene gia Shiro Conference ire koragwo o mwaka Samueli wa mbere 1:3 mwaka o mwaka mundu ucio ni ambataga kuma itura riake agathie Shiro kuhoya na kurutira Jehova mwene hinya wothe igongona. Kiungano giki gakorwo kuma tariki 5 nginya tariki 12 mweri wa 10. Ahunjia ageni ni Bishop Emily Wangui, Prophet Stephen Kariuki kuma USA na Apostle Dan Maboya kuma Tanzania. Anchor Premier Land Solutions Limited reumana na project Tijero Malidi kuria maregeta mugoda na blocks cia 30 acres na thogora wa 3 million per block na yekemwe eroima 150,000 kwagwo ukigura block ya 30 acres urahonokia 1.5 million. Kaboni ya mekidorine ya barekishie kuigwetereire na niyo megukuhe mbeu na ciakura magakugurira na gate price na no urime mianga korosho kana ureithie mahiu. Open day ne Saturday 18th October 2025 hukusaiti visit yaku na Giri 25 iriane part payment yaku Macherere Royal Spa Mall 3rd floor suite T003 limone 0708398354 wariana Naomi kana 0700524503 wariana Joyce. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenke tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigo thoni ucio ikare ngimana saba siene kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara murioma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo Omera sere bila kavagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kavagara. Harambe shamba harambe saito ahadu aito ni mugwitikira kugura migunda umuthi kana mugutereka gia goro Woko gwetagwo Juja Farm na kwina migunda ina tiri munoru muno barabara nayo ni rami kuma Juja nginya haria center. Fahari Homes makureheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Eni uguo niguo kori no tukurehe goko Juja Farm muthenya o wothe uria ungienda na tugucukirikiria o gethe giko nakio. Site visit ni free of charge. Tugure thimu namba 0704 000 1 kana tucereka Makis Nevers building 3rd floor office number 27. Harambe Aito I recall last Sunday morning, a choir from off the street. Sonam, wewe tirira ndagika igiri, Nindiroka uriu. Neke, Safi. Weta bothikiriria hanini. Safi wena mutwa mwega. Riu nikio gwikaga. Nindirise ya ngari ya ukwendaga kugutha. We ni uramenya mundu ucio ni uriku? We ni oi mwanake ucio? Nguria we serious Safi. Ona toni nyika kana andu a tauni ino ona kana India umenye andu othe ni moe nitiam thĩ ngima gutire mundu ta mui no we nduonaga TV na ndukoragwo social media nikio gitumi
tata tawecirie Safida enitia riu kinya guthiete kuguthagutha gicicio kia ngari yake riu korone kihetirie gikue no tuhutherire mbeca cia mieri 3 guku kugura kingi ni njui Safi ni aramenya uria kigura raithi nethe makanika wa gwikira ninge no amenye wega haria ngirugama nigetha ni athi aria marathie town no ninge tawecirie we ndangihota kumenya nitia mdalimia no ni uru Safi Sanam kegwire ndungitikia no riu ona ni ndiramenya nitia mdalimia no ucio no Mami nitia mdalimia ni mwanake ukoragwo na ngumo muno no menya thi ngima ni atamburetwo na biashara riu omenya nginya mbica ciake cikoragwo cihorete magatheti-inĩ mothe na mataũni-inĩ mothe arĩ mawabici manene arĩ makari manene ona manyũmba manene na riu omenya andũ makiri maingĩ marutaga factory-inĩ ciake niĩ rĩu nĩ njiguĩte ona nĩ agũrete timu ya cricket ati riu hari bata ũrĩkũ wa kũgũra timu ya cricket riu inya mũramaka nĩkĩ mũbiacara mũnene ũguo rĩ ndakoragwo nginya na arata tata thikĩrĩriai angĩkorwo nĩ mũbiacara ũĩkaine rĩ no nginya akorwo na nyamũ ĩrĩa ĩhana gatarũ woruga njeti cati ĩyo rĩu ĩhana ta meri ĩrĩa nene ndĩrariganĩrwo nĩkĩ tũmĩtaga atĩa gatarũ kau nĩ gatarũ arĩkoragwo na gatarũ gake rũĩ-inĩ rwake yach ũguo nĩguo getagwo no India gũtikoragwo no Greek rĩu gatarũ nĩ gekĩragwo ngirithi eni no nginya nĩgetha gakahota gũthiĩ wega ke maĩ-inĩ tata kareke wĩ mũthaka ũguo oi ngai wakwa inyuĩ ta njĩrai ũndũ ũmwe ekũgũthagũthaga gĩcicio kĩa ngari yake nĩkĩ mama na githe ndigũkwĩrĩte ngũmũkuĩte na tukutuku ndamũtwara Mital Tower mita ĩkuonanagia 580 na akũnengerete ngiri koguo change yake nĩ 420 nĩguo kũrĩ jetekia mama Safi maũndũ marĩa araria matirĩ na magũrũ kareke ngũrie Sanam na githe mũndũ ũcio ti mũtongu mũno no nginya akorwo andĩkĩte andũ akũmũhura thigino rĩu ona ti ũmwe no nĩ aingĩ andĩkĩte aingĩ ithuona no tũmete mbũtũ ya kũhingũra mĩrango Nĩndaiga nĩ sorry geithĩka ũmenye niĩ nguoya ndagĩka 3 tu ndĩrenda kwaria na mũriũ wakwa nĩ ũndũ wa bata ndagĩka 3 karĩkĩ maũndũ nĩ mega maũndũ nĩ mega mũno Bitu mathiĩte wega ũmenye maũndũ nĩ magĩrĩte Bitu atĩ Bitu mami twĩ wabici ti Bitu nĩ Nitiamu nĩũĩ nĩndona mũirĩtu nũmenye nĩ ũmwe harĩ milioni atĩ mũirĩtu yini ithe nĩtuona mũirĩtu tarora nĩndakũrehera marũa ma gwĩtĩkĩra na rĩu ũmenye wona wetĩkĩra kwaranĩria na famĩlĩ yao na twanjie kũbanga maũndũ ma ũhiki atĩ ũhiki yini mami ndagũthaitha wetiga gwĩkua ta kairĩtu kanini ĩno nĩ wabici ti kĩbanda gĩa kwendia irio nĩkĩ kĩratũma wĩtigĩre weka wĩ mwarimũ wa gym niĩ ndĩ haha maya nĩ marũa na mbica rora wehingũra rora rĩu arĩ na digiri ya warimũ yini na arĩ internship cukuru ya Paken nĩ handĩke nĩwona no wega nĩ hega nĩndamwenda rũtha rwa ũhiki ũyũ nĩndakũhe ndũkĩrore mbica ũkũhikania na mũirĩtu ũtonete mbica reke ngwĩre ũndũ ũmwe mami ũndũ ũrĩa wa bata mũno ndĩrendaga kwamba kuona niĩ rĩu nĩndarora na ngwĩrĩte maita maingĩ atĩ niĩ ndiretha mũndũ wa gũtũrania nake no nĩ wa biacara koguo mũirĩtu ũrĩa ũrenda ahikie nĩ ũramenya ũrĩa abatiĩ kũhana na niĩ nĩ ngwĩhokeire gũcagũra ũmenye mũirĩtu ũrĩa ũgũcagũra niĩ ngũhinga maitho na ndĩmũhikie nĩ wakena kwĩna mohoro ma hinahi nĩgetha tũkenerere ũhiki wakwa wikendi cianyu hamwe na rifu nĩ ciakanjwo mũrĩ akenu mami wĩna ũndũ wa kuuga kwenda gũgũkwĩra o macio ndagĩka nĩ ciathira reke thiĩ reke njigie ũndũ inyuĩ nĩ ndĩramũiguĩra tha
Pitu, na ukange, negwetereire. Nĩndarengaga nyanya no mũgĩre. Tareke safi. Kweli udari aretikira gũkuohera. Yage nyuguta nyanya nĩ marakara. Eti hathara. We ũraria matata. Ananya, abothie. Abothie. Haro? Halo? Uraria na Vedika Darimia. Ndinyina wani tia Darimia. Nĩndaigua. Rĩu naniĩ ndĩ mũirĩtu wa mathu ũraranĩria na Priyanka. Nick nĩ aranjĩta nĩ tũkwaria. Harĩ kĩ? Mami ũcio nĩ mũndũ wĩna itherũ, nĩkĩo ndaria ũguo. Harĩ kĩ? Nĩ arenga, ona ta ndĩna itherũ. Na ndũkĩhũre rĩngĩ. Nĩ thengio anu. Haro? Halo? We, uga ũrĩa ũrenda. Saviti Savaria Uri mwega, jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matu-nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480 Kamakis nĩ milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Ni Kenya Bruce na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ni uretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Citizen Duke, the home of discount. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discount.
tariki 8 wa 10 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki kuma Miles Scoop Ventures Limited nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Nĩguo kwĩgĩra na sikiza tune ya rwĩmbo rũrũ thimũ-inĩ yaku hihinya *860 *419#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. We ũrona no ũngũrĩire mbembe kwanja cia barabara ũria rĩu wewe serious? Ũrĩithia large white gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irĩkũ? Nĩ gĩaga twana tũingĩ. Wa kerĩ ũguo ĩkoragwo ĩrĩ nene. Niarenga tata ni urajita toka rehe thimũ niki we nengera tata thimũ mundu ndoyaga thimũ ciene rĩu mĩrehe kariki ndagĩka ĩmwe nĩretana Haru thikĩrĩria niki mami ndiramenya nũ baba nengera thimũ ngeria kũhũrana yako niĩ ndiramenya nũ ũrahũrĩra na namba ngũrani. Rindiha rehe thimũ ĩkanga karĩ kĩndũ ĩkange nyita ĩno nĩ wareti rehe thimũ mũhuko ui Ngai mwathani. Kai kũrathiĩ atĩa? Nĩarenga ĩka ũndũ ũmwe thiĩ he watchman ũmwĩre akũne thimũ ĩkanga ti wareti thimũ. Savi nyita thimũ yaku. Geria rĩngĩ. Kariki nĩarenga rĩngĩ rĩu inyuĩ mũtikendeithia na thimũ ĩrĩa tũtahũrĩte nayo. Nĩtuonete njata ĩrĩa njega na matiroya thimũ. Rĩu we nĩ ũramenya handũ ha kũhũra na thimũ ngũrani rĩu no ũgerie gũcenjia thauti yaku. Wana twarĩkia kũrĩa mama rĩu amba ũrĩe ndarigwo nĩ ũcio ũratinda akĩhũra no nginya nĩ mũkora ta rĩu ũmũthĩ rũcinĩ he mũndũ ũkũnjĩraga raini ĩna thĩna noguo nĩguo mekaga mũico-inĩ makaiya mbia cia mũndũ. Nĩkĩ thimũ ĩtarĩ kĩndũ mangĩiya kĩ ihiga? Mami nĩ ũramenya hena mbeca iria Savi arahotire ihenya-inĩ. Mami Sonamu arĩkũ? Niĩ rĩu reke thiĩ ngamwĩte nĩgetha arĩe. Tiga reke ndore nũ. Haya wa maitũ nĩkĩ akorwo no mũkora ũcio rehe thimũ. Inyuĩ rĩu ona mũtigwĩtĩkia ngũmwarĩria ũru handũ ha gũtũtunya mbeca nĩwe gwĩkĩra akaunti-inĩ itũ. Hello inyuĩ rĩu tigai gũtũrengera thimũ tondũ rĩu tũrenda kwaranĩria na Nutan Goyal. Nĩtũramenya nĩ tata wa Sonamu na rĩu namba yake ithuĩ tũhetwo nĩ mũhunjia
Rĩu we ũraranĩria na Nutan. Na ngũrie we nĩ we ũ? Niĩ njĩtagwo Vedika Darimia. Nyina wa nĩ Tiam Darimia. Mũhunjia wa hekaru ĩrĩa ngũrũ nĩwe ũheire namba yanyu. Nĩ Tiam Darimia. Rĩu mũhunjia. Rĩu mũmenye mũhunjia nĩarorete njata iria nacio, kwoguo aringithania na nĩkĩo ndĩramũhũrĩra. Njata ya mũirĩtu wanyu Sonam nĩraringana wega na ya mwanake witũ nĩ Tiam. Nĩ mũhunjia ugire, kwoguo niĩ ndĩrenda kũmũhoya mwĩtĩkĩre mũirĩtu wanyu ahike. Kwĩhoka mũtirĩ na thĩna. Wetha shĩnji. Rĩu niĩ shĩnji ngũrutako. Rehe mbia nĩ ngwetha. Na ndũgakire wĩcirie atĩ no ũrĩ na mbeca ciakwa. Niĩ njĩtagwo mũndũ wa kũũra njĩra. Rĩu kanda ya kũũra njĩra kaĩ yathi. Sonam. Sonam. We! Karĩ kĩ? Rĩu we ndĩrona ndĩnahota ndĩrenda gwĩtia. We ũnariganĩrwo. Ũhoro ũrĩa ndĩnaguo nĩ mũhiũ ona gũkĩra irio icio. Ndũnjũrie. Njũria nĩ ũhoro ũrĩkũ? Njĩra nĩ kĩ? We rĩu nĩwonete mũndũ. Wao safi. Kwaria matikũmenyaga. Kora nywereire cuba-inĩ ya mama. Ũhoro mũhetũke. Nĩ njũĩ nĩ nyonete mũndũ. Wanyina. Ti kanda ĩyo ya Devas. Nĩ kanda ĩho. Ĩho ĩ ngumo na ĩtagwo nĩ Tiam Darimia. Safi. Nĩ ũndũ wa gũtindaga ndogo-inĩ ya tukutuku. Meciria maku nĩ ta mahũgũire. Hĩndĩ yothe wonaga nĩ Tiam Darimia o handũ, tondũ nĩ ũmũkuaga na tukutuku. Na rĩu worenda kũmũtua your brother. Wow. Sonam, ndehĩta na baba. Nĩ sorry, ngwĩhĩta nawe. Niĩ, reke ndĩhĩte na Ngai hamwe na mami. We nĩ ũĩ, ona niĩ ngwĩcirĩtie nĩ thimũ ya mĩkora. No thutha wa mami onake kũhũrĩrwo thimũ. Rĩu we nĩ ũĩ, aiguire mami wa Darimia thimũ-inĩ. Hello? Thimũ ĩyo ni. Hello? Ũhoro waku? Kwĩhoka wĩ mwega. Ndĩ tata wa Sonam. Na niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ratina. Haya Mrs. Ratina. Ngwĩciragia nĩ yarengeka. Niĩ rĩu kwendaga gũkwĩra mũriũ wakwa we akoragwo mũbiacara mũnene. Kwaria ũhoro wamo na ndũgwĩtĩkia ũrĩa ngũkwĩra. Niĩ Tũtaro Mary timu ya kriketi. Ithuĩ rĩu nĩ tũmũĩ. Nĩ Tiam Darimia. Kwaria ũhoro wama. Nĩ Tiam Darimia ithuothe gũkũ tũmũĩ wega. Na nĩkĩo ithuothe gũkũ tũmakĩte mũno. Kaĩ mũhunjia nĩonire njata ya Sonam? Kana nĩ kũhĩtithania? Watũhũrĩra kĩmahĩtia. Safi reke ngwĩre, niĩ ndiendaga itherũ ta rĩu. Sonam, thikĩrĩria. Mami wa Darimia auga atĩ horoscope yaku nĩ ya mũriũ wake nĩ iraringana wega. Ũrĩa kũronania Ngai nĩwe mũrehete hamwe. Koguo hatingĩgĩa mahĩtia. Horoscope? Rĩu mũtungatĩri wa hekaru ĩrĩa ngũrũ, we nĩ aiguire. Niĩ nĩ ngũthiĩ nĩguo ngatwarĩre mũtungatĩri horoscope yaku. Mami, nĩ niĩ ngũthiĩ. Nĩ kuuga rĩu ti yakwa. Ya Safi nĩyo ĩraringana na ya Tiam Darimia. Ate? Nĩguo. Na kuma hau mami auga atũmĩrwo details ciothe thimũ-inĩ yaku. Tondũ Sonam nowe tu ũrĩ thimũ ya smartphone. Safi, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩranyita. Sonam, gĩkĩno no gĩgũkĩre o rĩmwe. Ta gũbucia kwa ritho. Kũrĩ mũtũrĩre wa kawaida ciama ta icio citihotekekaga. Nĩ wona. Rĩngĩ nĩ details cia Prince Charming waku. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ wega ũkehoka. Magic handũ ha logic.
Saviki Savahira Saviki Savahira Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Are you coming to the tree? Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Weonere muturire wa Bildad Kagia omoa ohoa kapenguria ugithako kuria Kenya National Theatre kuma tariki 11 okinya tariki 19 mweri wa 10 wegwatire tigiti yaku kuria gwa View Tickets. Kagia Kenya iria engiakorirwo ukireherwo ni Royal Media Services Citizen Digital. Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muriega mareto makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩtwatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩtweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩtuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwenderia haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Shesheni ya Inoro TV.
mangĩ mega ma kũingĩra thĩinĩ wa kĩrathi kĩa Magetha Smart. Gũkũ kwa Magetha Smart tũkaga gũthoma na tũthomaga ũhoro wa ũrĩmi wa indo ngũrani. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wa ũrĩmi wa ngũrwe. Ũrĩmi wa ngũrwe. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabui na ndioka ndĩ nyika. Nĩ ngoragwo na ageni arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ studio. Karibuni sana arĩmi. Yes, arĩmi a ũmũthĩ tũrorania na ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi kana ũrĩithia wa ngũrwe. Na ndamoragi ũguo nĩ maranjĩra cia ngũrwe me sawa. Tũtirĩ sawa? Tũtirĩ sawa cia ngũrwe. Eni maũndũ ma ngũrwe ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtambũrũkia na njĩra ndikĩru mũthenya wa ũmũthĩ, koguo ũikare mĩtambo-inĩ nĩgetha ũkĩone ciũria cia mũthenya wa ũmũthĩ no ũgĩcokie hamwe na ithuĩ. Rungu rwa gĩtĩ kĩa mũrĩmi nĩ hakoragwo na namba. Njĩra mũrĩmi kaine mĩrĩa korana namba yake nayo macini itũ ĩgatũcagũrĩra arĩmi ana arĩa makorwo magĩũka haha tũkorania nao ciũria. Koguo mũrĩmi rora rungu rwa gĩtĩ gĩaku na ũndutĩre namba ĩyo ĩ hau. Namba yake hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa macini citũ itũcagũrĩre mũrĩmi wa mbere wa mũthenya wa ũmũthĩ. Namba 10. Namba 10, karibu sana. Ukiora uguo kahora. Tukoke thutha muno. Tucoke thĩinĩ wa macini citũ itũcagũrĩre mũrĩmi wa kerĩ. Namba 8. Ici nĩ mũrĩmi namba 8. Twatigia arĩmi erĩ rĩu nĩ mathaa ma kwĩhoera wĩtane na igũrũ. Namba yaku ĩkorwo ĩgĩcagũrwo. Tũcoke thĩinĩ wa macini citũ oro rĩngĩ. Namba 3. Namba 3, karibu sana. Aya, kawaki maka. Aya, sawa sawa, nĩ kwega. Rĩu twatigia mũrĩmi wa mũico, reke tũcoke thĩinĩ wa macini citũ itũcagũrĩre mũrĩmi wa kana. Namba 1. Arĩmi aya ana nĩo makorwo magĩcagũrwo nĩ macini citũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩo tũgũkorwo tũkĩũrania nao ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi kana ũrĩithia wa ngũrwe. No tũkwamba kũmenya mũrĩmi na rĩtwa rĩake, kũrĩa aimĩte na twĩre nĩ mũrĩmi wa kĩ na kĩ, na tũkwambĩrĩria haha. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Caroline Jerry, senior chief Gakĩndũ-inĩ location, kũrĩa Gakĩndũ town, agetwo nyina Nyambare na Wanjirũ, na nĩ nĩmaga marigũ, mboga, kahũa na ngũrwe. Thank you. Thank you. Njĩtagwo na ngoragwo ndĩ assistant chief sub location ĩtagwo Wanjithĩ, kũrĩa mwena wa Gakĩndũ, itũra rĩtagwo Mĩgiti, na ndĩ mũrĩmi wa mahiũ, ng'ombe, mbũri, ngũkũ na ngũrwe, na no nĩmaga kahũa na mbembe na mboco. Thank you. Ndũngĩtũtiga ũguo ũkĩrĩmaga indo icio ciothe. Tũke mwena ũyũ ũngĩ. Mũrĩega. Tũrĩega. Eroreri na arĩmi. Tũrĩega. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Wanjirũ wa Ngumo na ndĩ senior chief location ya Gĩathũgũ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, na nyumĩte gatũra kanini ga gwĩtwo Mwerũ, na ndĩ mũrĩmi wa ngũrwe na ng'ombe cia iria, na nĩmaga kahũa na gaicoka gakũria nginya mbembe na mboco. Thank you muno. Niĩ njĩtagwo Karwenju wa Ithaka na ngacoka ngabatithio Samueli. Nĩ nĩmaga kahũa, ndĩ mũrĩithia wa ngũrwe, ng'ombe, na no njokaga ngarĩithia ngũkũ. Thank you. Thank you. Rĩtwa rĩaku rĩa mbere igaitagwo atĩa?
Karwenji. Karwenji. Oh, riu nirite ngoda kunyita. Karwenji wa Waithaka. Correct. Yes, acio nio aremi aitu a muthenya wa muthi na gucio muthi no tumite the chiefs edition tandigwa senior chief, assistant chief. No na riu koguo magetha smart ya muthenya wa umuthi irahumbo riri ni masifu na twagicokia ngatho ni undu woguo. Riu tuingire thiini wa ciuria citu na tukwambiriria na senior chief Jerry. Kiuria kia mbere, he breed igere cia ngurwe iria ireithagio guku bururi-ini igere tu. Tukoragwo na large white na Duloc. Na Duloc ni amenya tumuhureirwo he. Haya, kiuria giki kingi ni kia Martha, assistant chief. Martha, ngurwe na githungu itagwo pig, kana ka ngurwe getagwo atia? Piglet. Piglet ni amenya tumuhureirwo he. Mundu ugwitwo senior chief wa njohi ni mirimu mingi iraragwo ni ngurwe, ndenda uhe mirimu iri tu. Hari murimu wetagwo influenza. Na ni hari wa kuharwo ni wetagwo dysentery. Dysentery. Na pia ni koragwo na fever, ni roraga fever. Kiri kiudiuka ngomba gugikiria Karwenji. He mirimu iri irwaragwo ni ngurwe. Swine fever. Swine fever. Na so inoriko kiuria giki ndona takia mutindika. Kwena foot and mouth, swine fever eho niguo. Kwena coccidiosis, na kwena pneumonia, remunia. Maji remunia ya ngurwe. Haya, kiuria giki kiuma gia senior chief. Senior chief, rora hari uguo mbere ugeithie andu aigana ona nigetha uke haha ngutuge. Nikwenda kuithia mutimia wakwa wa Cecilia wa Njohi na ciana ciakwa. Ningwenda kugeithia maciu maria mangi mothe tuko tuna mo thiini wa Mukurwe-ini ona hamwe nginya Nyeri County. Na ndigiriganirwo nginya ni andu a location yakwa ya Giathugu. Asante. Ugwenda kumera ati andu ya nginya meguku? Ngwenda kumera mathina mbere na kurima ngurwe na matigetigire guka guku magetha smart kabisa. Riu mirimu ni ya mutindika. Ni ngukuhe cia maguta tu tucoke tumuhure ruhiru wega agicokererie gitu giake. Haya, riu tukwamba tuikirie oro hanini, ni turacokereria kahinda gatari kuraihu. Ni uri wari kwirutire tuhana uguo mani. Tafarira-ini ile to githeri turugaga niguo nyitaga ki. Chumvi yenye imeiva ni mzuri sana kuliko ile chumvi mbichi. Twaguthomithia njira huthu cia urugi. Ukorwo gikira mucere witu kanini kanini ugikorogaga niguo ukahota kuruga irio irakuhe ugima mwega wa mwiri. Na ni ndamenya irio tio githeri. Ni undu wa maya na maingi nyitania na ithuĩ o muthenya wa kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inoro TV. Maringa murimo uria ungi wa iria, Miriamu mwari wa nyina na Musa akioya ndarama akigoca Mwathani. Ndarama ya kiumia giki ikaringithio ni Carol Ngugi and the band. Nakio kiugo kia mwihoko tukaheo ni Pastor Lucy Karanja. Tutitigitheirie hau DMG wa kigongona aringithie rwimbo mithu irege ndari. Matoma kehe kwire matirejika inyawa Charles Gekuga, Our Lady of Holy Rosary, nekuga atia na Gikuyu. Nĩ ngatha ya ruthario rutheru na gũkũ nĩkuo agendi a mwĩhoko
tugakũngũĩra igongona ikaru rĩa mitha parish-inĩ ya Mũkeu. Aikari a Gaciĩ okuo rĩngĩ nĩkuo nĩkuo ciehanda thaa 5 tukanyitanĩra na inyuĩ kanitha-inĩ wa ACK St James Thibarori. Tũmũnyita ũgeni mũthenya wa kiumia mweri 5 tũgĩthathaia na tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyia mweri wa 10. Ngai arokũrathima. Nitwacokereria guku nĩ kwa Magetha Smart muthenya wa umuthi twathi na mbere na guthomithania uhoro wigie ureithia kana urimi wa ngurwe na ndikire na arimi aria ngitigitwo nao haha uguo nigetha tutirikane na uciuria Senior Chief ni ndĩrona ukimaka niki uko tikuru kwageraga muno guku niguo haya no ni wega tondu kiuria giki ni giaku Senior Chief Jerry ndenda uhe indo ithatu tuonaga kuma kwĩ ngurwe. Tuonaga nyama na tuonaga thumu na tukona skin na tukona mbeca cia kwendia kwa market. Idere kile kiba nguru haya aiga yeah aiga pork bacon kuna ham na thumu ciothe haya tukimura irio no menya wahonoka ciarera. Haya Martha Assistant Chief ngurwe ikuaga ihinda reigana atia? Thikũ 114 nĩyo mĩeri 3 wiki 3 na thikũ 3. Mĩeri 3 wiki 3 na thikũ 3 nĩ amenya. Tukwe kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Karwenji nĩ routine ĩrĩkũ ĩkagwo gakurwe ka mĩeri 3 nigetha gakure wega? Kurengwo magego nĩ amenya tumuhure irio haya no ndĩrathira mbere na ciũria ciakwa cia mũthenya wa umuthi nigetha tuone no gukorwo agĩgĩcokia ciũria iria nyingĩ mũno. Haya tũgũcoka kwĩ Senior Chief Jerry advantages cia kureithia large white guku bururi-ini nĩ iriku? He igĩrĩ. Large white wa mbere nĩ hotaga gwĩtiria mĩrimũ guku bururi-ini na wa kerĩ nĩ koragwo ĩrĩ highly productive, nĩ tuheaga nyama njega na igacoka igatuhe ikahota kurehe thumu. Na nĩ ciaranaga na ihenya. Kiũria kĩu ndĩrona ta ngũikĩria Assistant Chief Martha. Large white advantages nĩ igũrũ nĩ irĩkũ iria ituteithagia mũno na nĩ kũrĩithia large white? Igĩrĩ tu. Wa mbere nĩ gĩaga twana tũingĩ. Good mother. Wa kerĩ uguo ikoragwo iri nene ugeretwo large white noguo iri na nyama nyingĩ ingĩtua gũthĩnjwo. Nĩ amenya tũmũhũre irio Senior Chief ni gwetha iria gũnjĩrwo ikorwo good mothers. Large white iyo nĩ kĩrĩa anja namba 1 rĩu kuoguo rĩ rukugo Senior Chief Jerry kengũhe kanya na kũgeithania ũgeithie andũ erĩ nigetha ũke ngũtuge. Asante sana Madam Nyambura Kabue. Ndakenda muno ni gũka gũkũ kwa Magetha Smart na nĩ ngũgeithia ciana ciakwa nĩcio Nyambarĩ na Wanjirũ na ngeithia andũ a gwitũ atũtũmaga na kanitha wa PCA Dia-inĩ na district ya Rwara ĩrĩa ndongoragia. Thank you muno. Ũka haha. Nguhĩrĩria ndũkanjitigĩre futuro yo gui ino nĩ njega no nyende mũnyongere mweti yari oya tumora irohero wega gicokereria gĩtĩ gĩake. Sasa karibu sana. Thank you so much.
riu ne kahinda kangi kega ka arimi out aria twina guku studio makoro makiuria ciuria ciegie urimi wa ngurwe ciuria icio igucokio ni mutaramu witu riria gukorwo agiuka haha agitubundithia acokie ciuria cia muthenya wa muthi kuguo kiuria kia mbere no ukuria njitagwo Margaret wa Mwangi ndugamireire itura ritagwo ria Muhito na ni ndenda gukuria kiuria giakwa kihucianite na ngurwe Joria niki gituma ngurwe yo nike gikena ikithugutania ndoro-ini. Niki gikenagia ngurwe igitugutania ndoro-ini. Kiuria kiega muno. Muriega. Kwega. Njitagwo Maina wa Kabue na njuge ndi mukenu ni guka guko kwa Magetha Smart. Nugamagirira location yetagwo Rutune na kiuria giakwa ndirenda kuria tondu twina mithemba mingi ya ngurwe kana cross breed akoni Duroc na large white. Na large white. Kiu ni kiuria kiega muno kiorio ni my brother Maina wa Kabue ndimutigire mucindi kumenya ni tugucemania guku kwa Magetha Smart karibu. Murega inyuothe ni kwega maritwa makwa ni Eliud Mathu wa Mwangi nugamirire sub location ya kuria mukoro-ini yetagwo Kariara na ndio muini rwimbo rwitagwo Furana ya Kinyau atia na ne nguria kiuria kimwe ne nguria mutaramu witu kiuria kimwe kia ngurwe niki gitumaga ngurwe imwe cikorwo ni ikometie matu na ingi igakorwo ni irugamitie matu ikituma ngurwe imwe ikomie matu ni ingi ikarugamia matu njitagwo Kimari wa Kiruga nimete mukuruwe-ini itura ritagwo Karundu ni nugamirire kuo ndira kuria mutaramu witu wa muthenya wa umuthi ciuria igiri cigie urithia wa ngurwe ndimurie twana twa ngurwe ri turigo ciaro ri hingura turakinya kurengwo magego ri kuri hingo tumwe tukoragwo na magego ta manana na turia tungi tugakorwo na magego maingaingi niki gitumi kiuria gia keri ngurwe ria ikoragwo ihakuritwo ya njambari niki kutumaga ikorwo ina nyama citaranunga na ngurwe ria ikoragwo itari hakure ni ikoragwo na nyama ciina kamuhera. Murega inyuothe arimi njitagwo Kamau Pagatuma nugamirire itura ritagwo Mweru na ndi murimi wa mahiu na mbembe na mboco. Ngwenda kuria atiriri niki gitumaga ngurwe ingicinwo ni riua ni hanaga ta iraboeka igacoka ikahana ta itari comfortable kituma ngurwe iboeke muno riria kwina riua kana riria ciacinwo ni riua umemerekia witu na arimi aria tukire guku Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai ni mwega. Njitagwo Kihara wa Ndungu senior assistant chief wa Mihuti sub location na ndina kiuria kimwe kana igiri kia kuri mutaramu witu wa ngurwe ni maundu mariku meri kana matatu igi kadita murimi niko make sure ati ngurwe ria ndinayo ni ndiragia maciaro maingi na marakinyaniria gutire no kui wa tukurwe tunini thiini wa mwaka ni undu uriku ungi ingi kanigetha ngurwe ciakwa ngorwo nginina mirimu iria ikoragwo ni maundu mariku meri matatu ingi kadita murimi nigetha kunyihia mirimu iria inyitaga ngurwe teria tugutaragirio hau ni wega muno. Thank you muno. Icio nicio ciuria citu cia muthenya wa umuthi na rikuma hau tukwamba tuikirio ringi horo hanini njoke na finalist soke tunyitanira mutaramu witu uria gukorwo ugiuka haha nigetha acokie ciuria icio ciothe reke itwambe tuikirie hanini. Atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio makoragwo mekirite ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta ithatũ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi.
recall last Sunday morning, a choir from off the street. Cokereria riu nitũingĩre thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mũthia na riu mũthenya wa ũmũthĩ twambe tũgarũre hani mũtaaramu witũ nĩwe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake finalist aitũ mekũrũgama oro hau marũngiĩ nĩgetha twambe tũthomithagio ũguo nĩ mũtaaramu njoke njũrie kĩũria kuma hau nĩguo nĩ hega tũtikĩnyite mũtaaramu witũ ũgeni. Karibu sana. Asante sana. Ũhoro wa Nyambura? Mwega biũ. Na arĩmi arĩa tũrĩ na gũkũ studio mũthĩ. Ũhoro wanyu? Mwega. Ũmũthĩ Nyambura agatwĩ mbere mũno. Mbere he. Na ndona korwo Ngai no etĩkĩra kũhe no korwo no kamũgũnda kanini kũndũ gĩtwa mũkũrũ-inĩ rĩ. Angĩkorwo senior assistant chief ti ũmwe haha nĩ igana ona rĩ. Kũu no thiĩ na ndingĩaga gĩtĩ gĩa ciboro nani. Thank you. Nĩ twendete gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũheka mweke ona gũtũheka mweke wa gũkinya gũkũ Inoro. Ũmũthĩ tũthirũrũkĩirio nĩ ũnene no tũgocaga ithe witũ nĩ tondũ nĩwe mũnene witũ tũrĩ othe. Tũgacokia ngatho mũno Nyambura nĩ ũndũ wa gũtũtwara ũguo watũtwara ona gũtuĩka no wagĩtũma assistant chief senior chief aikare thĩ ndacokia ngatho tũmahe ũrĩiruhe hanini. Thank you. Twareho gũkũ nĩ kĩndũ gĩtagwo ngũrwe na ngũrwe ndeciria Nyambura rĩ nĩ rita rĩa gatatũ tũrathiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo ngũrwe na no nyende onawe mũthikĩrĩria wĩ hau wĩũrie kĩrĩa kĩratũma tũthiĩ tũgĩcokagĩra kĩndũ gĩtagwo ngũrwe nĩkĩ? Nĩ tondũ demand ya ngũrwe ĩ igũrũ na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte demand ya ngũrwe ĩkorwo igũrũ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, population itũ ĩrathiĩ ĩkĩambataga na demand ya kĩndũ gĩtagwo proteins ĩrathiĩ o ĩkĩongerekaga. Na rĩu andũ aingĩ nĩ ũkoraga ti andũ aingĩ kũrĩ ona andũ mendete kũrĩa nyama cia ng'ombe no kũrĩ andũ angĩ still ũkoraga makĩenda kwegemera kĩndũ gĩtagwo nyama cia ngũrwe. Thus nĩkĩo kĩratũma one kĩndũ gĩtagwo ngũrwe demand ĩrathiĩ yambatĩte o mũthenya. Na nĩ mweka gatano ndaigua nĩ moria ciũria thaka na ũmũthĩ nĩ ngwenda gũconcentrate na kĩndũ gĩtagwo piglet kana kana ka ngũrwe tũthiĩte na mbere ũguo nginya tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria. Ngũrwe ya ciara kana ĩgũkua ihu twacokerio wega mũno nĩ assistant chief atwĩra ĩkuaga ihu mĩeri 3 wiki 3 na ndukũ cigana na ndukũ 3 tũmũhũre rũhĩ nĩ ũndũ wa ũguo. Thank you. Ũguo nĩguo gũthiaga ngũrwe yarĩkia gũciara nĩ tũcokaga tũgeta mũndũ wĩtagwo veterinary kana ndagĩtarĩ wa mahiũ. Ndaiguĩte Nyambura gũkũ mũkĩnjĩta ngirigaca na no wega tũtigũkĩũria nĩ ndĩrona mũndũ mũnene wakwa harĩa wa kamera agĩthekerera nĩ ũndũ wa gwĩtwo ũguo. Tũgeta mũndũ gwĩtwo veterinary agoka. Veterinary okaga gwĩka atĩa? Ndukũ ya gatatũ nĩ abatiĩ gũka eke kĩndũ gĩtagwo injection ya kĩndũ gĩtagwo iron. Athiĩte na mbere na gũgũtara ũguo nginya kuma rĩngĩ ndukũ ya 21 tũgĩcoka gũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo clipping. Na clipping twĩkaga twana twĩ tũnini nĩ ũndũ wa kĩ? Ũngĩthiĩ gũbara ngũrwe ĩkĩongithia ciana kana ngũrwe ĩrongithia ciana, ngũrwe cingĩaga kana the mother angĩaga the piglet angĩaga gũkorwo ekĩtwo kĩndũ gĩtagwo clipping kana gũtinio tũmagego tũrĩa twakũrĩa kanua-inĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ ekwĩkĩra nyina tũronda kũrĩa nyondo-inĩ na rĩngĩ tũkũrĩa tũu tondũ no tũnini nĩ ũkuona nĩ tũkũgeria kũrũa o tuo twenyewe. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga twende kũrenga kĩ? Twende kũrenga kĩndũ gĩtagwo tũmagego tũgĩthiaga na mbere. He mũndũ wakorwo oria kĩũria kĩega mũno haha anjĩra ndaigua aiga nĩ assistant chief ndinaigua kagweta kiugo senior no angĩkorwo kĩho gwĩtĩkĩra ũnjohere oria tũngĩka atĩa Nyambura nĩgetha tuone maumĩrĩra mega ma kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi wa ngũrwe. Number 1 njĩraga mũndũ nĩ wega ũgabara kĩndũ gĩtagwo breed ona tũkĩrĩithagia ngũrwe na mwaria wega mũno ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Rajahite. Ngũrwe ĩtagwo Rajahite nĩ korwo njega mũno o ũguo moiga it's a good mother. Nĩ gũkora rĩngĩ gĩciara nginya ciana 16 18 na kũrĩ ona andũ makoragwo marĩ arathime tarata kwa njũĩ ũkoraga nginya rĩngĩ nĩ aciara nginya ciana 22 hata ũguo. Yes, they are there cirĩ kuo na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Twarĩkia gwĩka kĩndũ gĩtagwo selection ya breed twĩkaga tũgũthiĩ kũruta kũndũ gwĩtagwo kwa breeders. Breeders nĩ ũgũkora mũndũ wĩna variety ya ngũrwe icio. Yes, no ĩke cross breeding no ti wega nĩ ũndũ wa kũrehe kĩndũ gĩtagwo rĩu ningĩ in breeding. Niĩ ndĩramenya nĩ mũranyita kaũndũ kau. Rĩu koguo no wega ũkamenya the desired gene ĩrĩa wĩnayo kana ya okorwo nĩ ngũrwe ya Duroc kana okorwo nĩ ya kĩndũ gĩtagwo Rajahite ũgakorwo kĩrĩ nayo. Na Rajahite nĩ ĩkoragwo ĩ common mũno na he mũndũ ũngĩ woria kĩũria ngĩthiĩ na mbere na gũcokia atĩ nĩ gĩtũma ngũrwe imwe ikorwo ikometie matũ na iria ingĩ itikometie. Ũcio nĩ mũthemba wa ngũrwe tũmĩtaga Landrace.
andå aingä nä mamiendete må no especially andå arä a mathiaga thoko nä tondå nä kahotaga kå ihå ria kä ndå gä tagwo nyama na ihenya within kuma rä ngä mä eri 6 nginya mä eri 7 hau å guo å gakora ngå rå ä yo nä ä gä thire thoko na ekå he tå maimä rä ra twega ndecia nä ndacokia kä å ria kä anyu å rä a gå kwagä rä ire nä tå thiä te wega kä ndå gä tagwo biosafety tå må rä ke tå thiä te tå rä kä tie biosafety nä kå iga kä ndå gä tagwo å theru aruti arä aku Nyambura a wä ra rä maraikara atä nä marä na kä ndå gä tagwo gumboots nä å mahete the appliances indo iria ciothe cirabatarĩkania nä getha marore ngũrwe ciaku wega nä å ramarä ha wega tondå kau nä kaå ndå kangä rä u tå thiaga tå kaingä no Nyambura ũgakora må ndå atinda akä hinyä rä ria aruti a wä ra nao magakå rutĩra wä ra å rä a gå tagä rä ire må thångå aigaga garbage in garbage out rä u koguo no wega nginya aruti a wä ra okorwo nä ramenya ndå rä a kuongerera må ruti waku må cara we må rä mi we wä hau må ciĩ å thiä å muongerere må cara å må thä ndä må tetere nä tondå nä kwagä rä ire gwä ka å guo nä getha maå ndå macio moke magä rä ire na nä kå rä na kä ndå kä ngä tå tå magä ra kä ndå gä tagwo å theru safety ya kä ndå gä tagwo your farm farm ndä ingä ragwo nä kira må ndå especially må ndå egå kinyia ngå rwe 10 kwambata na igå rå nyina witå harä senior chief ti wega å getä kagä ra må ndå wothe okaga ingä rete gwaku famu-inä ti wega nä tondå mä rimå no mä ingä ä yo ndaigua senior chief haha ageria gå cokia kä ndå gä tagwo swine flu må rimå twä tigä rä te må no nginya niä ho nä å koragwo na kä ndå gä tagwo a high rate of infection ũguo nä kuga nä må rimå å ngiuma nginya Laikipia å kore nä å thire Nyandarua na å kuagwo maita maingä nä andå kana rĩngĩ ona ngari iria tũratũmĩra na indo ingĩ nyingĩ ũguo rĩu koguo no wega gũikara tũkĩgitagĩra tũthiage na mbere na kũrora kaũndũ kau kĩndũ kĩngĩ ngwendaga kũgweta na mũnjĩtĩkĩrie nĩ kĩndũ gĩtagwo records animal records tũraciga nĩ ũndũ wake ũngĩkorwo wambĩtie na kĩndũ gĩtagwo range white kana wambĩrĩirie na ngũrwe ĩtagwo range white ũgĩthiĩ ũguo ũkĩongerera kĩndũ gĩtagwo duroc thĩinĩ wa farm ũgĩthiĩ ũguo ũkĩrehe kĩndũ gĩtagwo radris ũgĩthiĩ ũnyandĩkĩre record wega rĩ ngĩũka gũthondeka ngũrwe ciaku kana ngĩũka kũrora ngũrwe ciaku rĩ nĩ ngamenya ngũrwe iria cianduĩte wega from the beginning nĩ cia ici rĩu koguo we can be able to trace kana no tũhote kwĩrana atĩrĩrĩ ngũrwe ici nĩcio tũrĩhotaga kũiga kwa ihinda rĩrĩ nĩgetha tũkona thoko nĩ twanyitana nginya tũthiĩte kĩndũ kĩu kĩngĩ ngwendaga kũhutia na rĩu haha nĩho ngwenda gũkunyanga arĩmi aingĩ tũthiĩte na mbere Nyambura nĩ kĩndũ gĩtagwo feeding and nutrition tũgĩthiaga na mbere na kũrĩkia nĩ tondũ irio cia ngũrwe angĩkorwo he kĩndũ kĩraimĩria arĩmi aingĩ njũĩ with a very high percentage nĩ kĩndũ gĩtagwo feeding andũ aingĩ matirahota kũhe ngũrwe irio rĩa kwagĩrĩire ũgakora rĩngĩ andũ nĩ marageria kũrĩra kĩndũ gĩtagwo the cost ya kũgũra irio cia ngũrwe na ngũrwe nĩ njega mũno na ngĩmũcokeria kĩũria kĩngĩ no wega wige ngũrwe na niĩ ndiraga mũndũ aige ngũrwe ũngĩkorwo wĩna ũhoti kana ũngĩkorwo wĩ mũrathime wĩtĩkĩre wige ngũrwe nyingaingĩ tondũ o ũrĩa ciĩ nyingĩ noguo margin ya kĩndũ gĩtagwo profit ĩgũkorwo ĩ igũrũ kau ngwĩciria andũ aingĩ nĩ makoragwo moĩ no rĩu irio nacio ũgakora rĩngĩ tũkwarete tũrathiĩ gũtũmĩra ti twega na tũtiragĩkenia nginya ngũrwe icio cigakorwo nĩ irakũ affect na andũ angĩ nyonaga magĩka kĩndũ gĩtagwo kũhe ngũrwe kĩndũ gĩtagwo matigio okora rĩngĩ mũndũ ena mũkawa handũ Nyambura agathiĩ ũkawe matigio macio nĩ ndĩ mũrata wakwa njũĩ wĩkaga ũguo no nake nĩ erĩga gwĩkunya moni nĩ tondũ gwĩ kaũndũ kahanĩkire matigio maga kũrĩo nĩ ngũrwe mekũrĩo Nyambura ngwĩre kaũndũ toĩ na sorry nĩ kuga ũguo ngũrwe nĩ ĩkoragwo ĩ theru gũkĩra ũrĩa andũ amwe makoragwo magĩci it's very clean ngũrwe nĩ theru mũno very clean na angĩkorwo ndĩ nyamũ tũrĩ relationship nayo apart from ngui nĩ kĩndũ gĩtagwo ngũrwe twĩ ndũgũ makĩria rĩu koguo ngĩkwĩra ũguo rĩ ndĩ kaũndũ njũĩ ngũrwe nĩ theru mũno rĩu ĩndĩ wathiĩ kũhe ngũrwe yaku kĩndũ gĩtagwo matigio rĩ ũthiĩ ũgakora rĩngĩ irio iria ikurugĩtwo hau ũguo rĩ rĩngĩ mũrugi rĩ nĩ egwĩkĩrĩte kĩndũ gĩtagwo content ya cumbĩ table salt ũrĩa tũrĩaga mũciĩ ĩiga igũrũ kidogo wathiĩ kũhe kĩndũ gĩtagwo ngũrwe table irio ciĩna kĩndũ gĩtagwo cumbĩ wĩiga igũrũ mũno kana cumbĩ still nĩ ũkoraga nĩ mũkũhĩtania nayo nĩ tondũ cumbĩ tugaga ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo is it sodium chloride Nyambura mwarimũ wakwa nĩ ega kũnjĩra ũguo rĩu koguo na thĩinĩ wa ngũrwe rĩ nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo toxin ũngĩthiĩ na mbere na kũhe ũguo maita maingĩ rĩ nĩ ũkoraga nĩ kwambia na kũgĩa kĩndũ gĩtagwo aflatoxins na nĩ gũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo mortality nĩ ngũrwe gũkua Nyambura ũgakora ngũrwe ciaku nĩ ciambia gũkua koguo no wega mũrĩmi akageria kũrora kaũndũ kau ngĩcokia kĩũria gĩa kĩndũ gĩtagwo ndume tũkĩrĩkia na nĩ ngwenda kuga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo castration nĩ wega kũhakũraga ngũrwe ciaku ũngĩhota ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa thoko nĩ tondũ nĩ gũkora andũ arĩa tũgũraga ngũrwe maita maingĩ thĩinĩ wa thoko rĩ nĩ mendete mũno ngũrwe ya njamba ĩhakũre gũkĩra ĩrĩa hakũre gĩtũmi nĩ gĩkĩ ndĩmũcokerie ndĩkĩtie gĩtũmi nĩ tondũ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo boa kana ngũrwe ĩrĩa ya njamba nĩ gũkoragwo na homoni ĩtagwo testosterone nĩguo njigua ĩgĩtwo na nĩ mũno mũno nĩ ĩtũmaga kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo kamũnungo na andũ amwe nĩ gũkora makĩmenya kaũndũ kau rĩu koguo no wega ũkahekũraga ngũrwe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo thoko
na ngwamba kurikiria hau Nyambura ni tondu tuthiaga turorete okahora andu tere gumori horo riua na ngurwe kuboeka na gwitugutania gikoini na ndakwe second cia gucoketa tondu haya gitumi kiu ni riri ni kindu gitagwo no wega ugiaka kiugo gia kure ukabaraga ni kuraka ni tondu ngurwe ni endete cool temperatures kundu gutari na urugari ucio muingi na nikio gituma one gicaria mai uthie gwitugutania hau ungia ukorwo ni umiakiri uria kwagirire kana kumihe the condition irabatara ni njitagwo Karanja Vincent ni njokagia ngatho muno ni undu wa guthikiriria ona haria tuthiete na mbere tukinyithanitie nawe we muthikiriria na we murimi guku studio na tuthiete na mbere uguo tuthie na mbere na kurima na ni ngwenda ku encourage andu anini muno ni wega muno witikire kwambiriria kindu gitagwo pig farming ni tondu time yaku ya iri gukomiti hau na ukorwo iri nyingi muno na ni ukuona magetha na ni ukuona kindu gitagwo maimirira mega ngacokia ngatho muno ngai agikanenda nitukona na hindi ingi njokia kindu gitagwo mwaro na mururi kwe Nyambura nigetha tuterebe hau hangi thank you thank you muno mundu gwitwo Karanja kumurero hiru ngiagicokereria giti giake haya ndatigwo na finalists aya eri ni ngukorwo ngiuria ciũria ici cia mwisho mundu gwitwo Assistant Chief Martha na Karwenji haya ni twarie muno uhoro wa mirimu ya ngurwe ndrenda Martha he murimu uria urehagwo ni virus mirimu ino ni irehagwo ni virus thini wa ng'ombe uhe umwe na Karwenji ahe umwe iria irehagwo ni virus thini wa ngurwe swine fever ni amenya tumuhore iruhi Karwenji murimu ungi urehagwo ni virus he ngurwe coccidiosis murimu ucio ni foot and mouth niguo tumuhore iruhi aya mundu gwitwo Karwenji korwo ugitambura andu igana ona tambura andu igana ona Karwenji uke haha ngutuge ni ngwenda gucokia ngatho na utoguo ngugite njitagwo Karwenji wa ithaka ciuhwa location itagwo igana na ni ngwenda gutambura my sons umwe etagwo Michael wa ithaka wa Karwenji ari kuria Moi University ucio ungi nake etagwo Mike Brian kirigiti wa Karwenji ari kuria JKUAT University ndamageithia na ndimwendete muno njoke ndageithia andu all the allocation itagwo igana kuria mukuru-ini ya muhuro na ndimwendete God bless you so much thank you muno Karwenji ajirire thako kumbe ni sifu na ndatinda haha ngi ni mutengurara ni sifu oka sifu Karwenji oka kinya haha uguo nguhiriria ndikorwo na maundu moru ndirona ndirona ni alafu iyo ni njega hanini tumiagagirie iriu ni agagira ni athakara no rathie na mbere tumuhurira iroero wega agecokereria giti giake anja ati no irathi na mbere kwagira haya mundu ugwitwo Martha Assistant Chief tambura ndu maigana ona nigetha nawe uke ngutuge thengio Nyambura wa Kabue ndarutie ukona tene ria oinaga mwigangaro na ni wangenagia muhiuririe thengio muno thengio ni kugia na mweke wa guka thiini wa guku Inoro TV kibindi giki gitagwo Magetha Smart I feel honored uko thiini wa kibindi giki na ona no ndathoma onani na njira mwanya kuhetukira mutaaramu witu na kuhetukira arimi wenzangu na ni ngwenda gukinyia ngeithi ciakwa kuri ciana ciakwa ndina mwanake witagwo Austin Moiro ndina mwanake witagwo Joyfrey Keiro ndina kairitu getagwo Joyce Wanjiro na Janice Wangaci aria marathie na mbere na guthoma guthie na mbere na mathomo mao ni ngwenda gutambura aria tuciaranirwo no aingi na ni ngwenda nginya gutambura andu a sub location yakwa nyendete muno kumatungatira itagwo Wanjithi Ngai aturathime na thie na mbere na gutongerera ugi muingi wa guthie na mbere na urimi eni karibu sana okaha cia Martha ni mukundarithia niguo ondaigirira tukahura karuhi niguo aya
wanoga tumore iro wega gicokereria gite giake. Thank you muno, asante sana. Thank you. Etago Magetha Smart the Chiefs edition na yakoro ejega muno makiri to hero ngirwega. Thank you muno inyuothe mwakora mitambo-ini muthenya wa umuthi ndina ma no wathe makaundu kangi kamwe kana tumaundu twiri twigie urithia kana urimi wa ngũrwe. Ngai enda twacemani haha o ringi muthenya wa Juma. Nie njitagwo Nyambura wa Kabue. Bye bye. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Ni Kenya Bros na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga kinyo hiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Kupika ni sherehe daily. Pika kama Royco mchuzi mix. Pika kama Royco mchuzi mix. Uthira Royco mchuzi mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Turquoise waters whisper calm. Coral reefs sparkle in the sun. And every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, the low season is your chance to escape the rush and connect with your partner, your friends, or with yourself. Discover coastal trails, dive into crystal clear waters, or simply unwind as the ocean hums softly in the background. From only 36,100 shillings for 3 nights via SGR, your hideaway is closer than you think. Book today and pay in comfort with Lipa Pole Pole. Visit vutravel.com or call 0703 254 254. VU Travel. Dream, explore, discover. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Royrotan BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.
Oria ndo akanengo ndiria wele idageria Shama iboni ate mungu akoragwo mwega Kwigwatira rwimbo ruru uingire thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 447 hash na ndukariganirwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. God bless you. Mũrĩega maretwo makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu. Koguo tuheane gitio ndaiga andu acio mundu wothe urenda kuruta wira ni andike irua ni acoke kuria nengerane irua acoke wina tumuone agithithi na tarume aria angi na atumia aria angi wira-ini gutire miario angi turaria na mundu na angikorwo ni gikuria na ni kiriane ona ithu turi okuo. Gavana wa Matangi na madagitari guthie na mbere kwihandanira Kiambu. Ituri yake hakugumira itura ria Gacarage Kandara kiririkano-ini kiaria makuire mutino-ini Gilgil. Bado kuna wakora pale cartels pale kwa majani chai wanaumiza wakulima. We want to make sure going forward we improve on transparency. The farmers must get the right information about the marketing and the sales of their tea. Munini wa president kuorota tulia nimeshaine akiuga niyo maraguithirie marihi ma bonathi. Bururi uyu ni nyonete undu wa kugegania muno ni amu ngari iria nyingi nyonete ni cia electric na hindi iyo citiraruta ndogo ya guthukia riera na kia barabara ni mahandite miti muno kyoguo riera rigakorwo guku ni itheru. Na tuli na riboti ya mwanya ya githomo kiria Kenya githoma China hari utheria wa riera. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu uri uthiite na mbere na gutwarana na ithuĩ riu cihanda thaa ithatu ndoka hani gugumenyithie mohoro ma Inoro thaa ithatu mutauri witu na njira ya shiko ni Liz Wangari na aliyegetwo Wambui wa Macharia
Na tukiambiriria ndugamano iria koretwo igithie na mbere gatagati ka ngwataniro ya madagitari KMPDU na thirikari ya kaunti ya Kiambu no irathie na mbere gutogota ica ikuhi igiakiriria ona makiria iguru ria riboti cia muigana wa ikuo iria cionekete thibitari-ini cia Kiambu kuma riria madagitari magomire. Gavana Kimani wa Matangi akero makeni na kuga ndari nundu wa kwaririria na andu matari wira-ini. Utongoria wa KMPDU ni uheanite notithia ya mururungano munene wa gutetia kuhaguka kwa urigiti uria ni kihoto kia muingi wa kaunti ya Kiambu. Wangui wa Mwangi no aratuhingurira mohoro maitu ma Inoro thaa 3. Mieri ena na kuna kuma madagitari kaunti-ini ya Kiambu maigamiro thi na kugomera wira. Ndugamano gatagati kao na thirikari ya kaunti ikoretwo igiakiriria o gwakia ica ikuhi ikihiriria ni madagitari kuga ni kuonekete ikuo nyingi makiria thibitari-ini cia Kiambu. Bandara ya kukosea heshima watu wa Kiambu wa kusema watoto wamekufa, tungetaka kuo wangekuja na wale wazazi ingawa wanaongea ukweli. They're busy disputing the numbers of 68 reported in Thika level 5 and saying it is 50. And the reality is, these are people. Mahingure mafuku mao, tuone data irauga atia. Ucio ti gwa bata muno. Kiria kia bata ni kwamba kuga ona muthenya umwe wa gutinda andu mathina ugima wa mwiri hena hathara nene muno he bururi witu wa Kenya. Madagitari makigucia mwena wao na guthitangira gavana wa Matangi kumiria mateta mao ngoro, nake mwena wake gavana wa Matangi eyumitie na kuga ndari nondu wangiariria na andu matari wira-ini. Andu acio mundu wothe urenda kuruta wira ni andike irua ni acoke kuria nengerane irua acoke wina tumuone agithithi na tarume aria angi na atumia aria angi wira-ini gutire miario angi turaria na mundu na angikorwo ni gikuria na nikiriane koguo andu matiga gutira makindisha chama cha union hiyo tunaweza sema tunawadai kama milioni 12. Hiyo ni pesa kidogo, lakini kwa mishahara huenda ikawa hata imefika nusu bilioni wakati huu, na wakiendelea zaidi zitaongezeka, na wasifikiria ati kuna wakati hawatalipa hizo pesa. Guko bunge ya Kiambu ikiruta mukana kuri madagitari marumirira kihoto kiao njira-ini iria mathurite ya igoti. KMPDU ni maheanite notithia ya mururungano munene Jumatano kiumia twerekeire. The National Executive Council has therefore recalled its minimum services in Kiambu County so that this matter can be addressed in the quickest time possible. Wasidhubutu kukuja kwa bunge yetu kuleta malalamiko yao. Ama namna gani? Wangoje kesi iende kotini au watu wa union ndio nasema wawezi kura keki na ingine wewe kwa mfuko. Vile wameenda kotini wamalize mambo yao wapi? Gatagati ka ndugamano ino yothe omwena ukiguciana kwao kiuria kinene ni haria uhoro uyu uratiga Wanjiku wa Kiambu na kana ekurikirira tanyeki iria niyo iteremagwo riria ndegwa igiri iratukurana. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Turio hau hari icio cigie ugima wa mwiri munene wa thitango cia muingi nyendekithitie aruti wira atatu a thibitari wa St Mark Orthodox County ya Vihiga hamwe na thibitari ucio mari hamwe na andu angi mugwanja a thibitari wa Jambo Jipya Medical Clinic hamwe na thibitari ucio mahingulirwo thitango. Thibitari wa Jambo Jipya Kilifi uracukirwo gwetia SHA makiria ma ciringi milioni 3 cia maigirira aruti wira mugwanja aguo nao makiorotwo naguo. Thibitari wa St Mark Orthodox Vihiga na gugicukirwo gwetia SHA ciringi milioni 4.9 kuma kuri SHA handu ha ciringi 18,000 na waruti wira atatu aguo onao makiorotwo. Tugithie na mbere, President William Ruto ni ateteire mubango wa ugima wa mwiri wa SHA akiuga ni wa bata makiria ukiringithania na mubango wa hau kabere wa NHIF. President aritio hindi igongona ria miaka 100 ria kanitha wa PAG kaunti-ini ya Vihiga guko akirira a Kenya guthie na mbere na gukinyaniria cioneki ciake toria ameriire hindi ya kambeni. Gitonga wa Boy eno horo yo makiria. Igongona ria gukungwira miaka 100 ya kanitha wa PAG kaunti-ini ya Vihiga rituekire kiharo gia thirikari gutetera mibango yao nginyagia ria miumbanire. Nao riria Kenya mathiete na mbere na gutetia mubango wa ugima wa mwiri wa SHA uria kuringana na ingi marauga nduraruta wira.
President William Ruto aroneka guthoma peji ĩngĩ kuona kũringana nake mũbango ũyũ ũraruta wĩra kĩhinyo na wega ũkĩringithanio na wa hau gabere wa NHIF. Tuko na mahospitali ambayo wanadai wananchi pesa, and I want to put them on notice. Any facility that charges citizens for a service already paid for by the government of Kenya, they are in for trouble. Isha iko na matatizo na wizi pia umeingia ndani. Rais, mimi najua wewe ni mtu wa nguvu. Help us resolve this problem. Igoro waguo president nyorotete atongoria a mung'ethaniro na aria marakinya na wenge akiuga Kenya nio mena uge wa muthia irebe-ini. Kwa hivyo nawaambia wale, wacheni kutupigia makelele mingi. Sio nyinyi mtaamua, wananchi ndio wataamua. Ama ni aje jameni? Na hawa wananchi wako na akili, wataamua kila mtu kulingana na kazi yake. Kama wewe ni mtu mjinga, huna sera, huna mpango, huna agenda, unafikiri hawa wananchi watakupatia nafasi? Igoro waguo president athire na mbere na kuha bururi mwario wa Mulembe akimoria kwihanda thutha wake na kumunyitirira niguo akinyanirie ciiraniro ciake na oho arurumure utonga wa bururi. Kazi yote tumefanya ni awamu ya kwanza. That is phase 1. That's just the foundation. Bado tuko na kazi kubwa ya kufanya ili Kenya hii ibadilike. Let us work with the president. He's involved, I can tell you, in a lot of peace efforts in the region, in the Horn of Africa. Kuna mambo mengi yanafanyika. We are in government, and that's where we are, and we support you for what you are doing, and we will work with you up to the end. Kiondo-ini giake kia mawega President William Ruto ereire aikari a kaunti ya Vihiga waki wa barabara, nyumba cia thogora wa thi, thoko iguru wa tabarĩra ingĩ cia gũteithia mũingĩ. Nione wala wanasema tubadilishe hii dunia yetu ya Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa boy. Igongona ria hamwe ria mĩĩrĩ 12 ya andũ a bamĩrĩ ĩmwe kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kandara arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kariandusi gũkũ nĩ barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩ kĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Gacarage gĩgĩtongorio nĩ kanitha cia Anglican na Idi. Na tũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira aratarĩria aya othe magathikwo kuma mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete nginyagia mũthĩ wa gatano mĩena ngũrani. Kĩharo-inĩ gĩa Gacarage gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo bamĩrĩ cia 12 atongoria o hamwe na mũingĩ manyitanĩire mitha-inĩ ya hamwe. Haha mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ cia mathiko ma andũ aya agĩtarĩria o kũrĩa mwĩrĩ ũgathikwo na mũthĩ wa gũthikwo. Wa Monday nĩguo tukambĩrĩria kũharĩria ũhoro wa gũthika arĩa matũtigĩte, na igongona rĩu rĩgakorwo harĩa Kagwe Primary Playground, na andũ acio nĩ a Kristiano agatoreki. Igongona rĩu rĩgakorwo rĩgĩtongorio nĩ our Right Reverend Bishops James Maria Wainaina mũthenya wa Juma. Tugathika mĩĩrĩ 5 mũthenya ũcio kĩharo-inĩ kĩu. Mũthenya wa kerĩ igongona rĩa bamĩrĩ ya Karanja na mũirĩtu wake na mwana wa mũirĩtu wake rĩgakorwo rĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa kerĩ rĩgĩtongorio nĩ our Right Reverend Julius Karano wa kanitha wa Anglican. Mũthenya wa gatatũ tugakorwo na igongona rĩa kugira ũhoro endwa a Eunice Waithira na mwaro wake kanitha-inĩ wa AIPCA Gacarage ĩno ĩ haha. Mũthenya ũcio nĩ mũnyitanu hanini tondũ kwĩna mathiko maita matatũ ma andũ arĩa mararĩ mũtino-inĩ ũyũ. Twĩna acio erĩ na nĩ tugakorwo na mũirĩtu ũmwe wa bamĩrĩ ĩrĩa ya mbere tũreta Elijah Mburu ũhikĩte kũndũ gũgwĩtwo Mairĩ agakorwo agĩthikwo mũthenya ũcio. Na mũthenya o ũcio wa gatatũ ciana cia bamĩrĩ ya Karanja ũyũ kwĩrĩirwo nĩ mwarĩ na mwana wa mwarĩ nĩ agakorwo agĩthika mwana wa mũrũwe mũthenya ũcio kũrĩa gũgwĩtwo Naivasha, ũrĩa ũtete mũtumia wake na mwana. Then ndereba ũrĩa wakuĩte andũ acio etagwo Elijah Mburu nĩ gacũcũ ka mũthĩo wa mbere ũkuĩte wa mbere bamĩrĩ ya mbere agakorwo agĩthikwo kũrĩa Gataragwa kana nĩkuo tũreta Nyĩrĩ County. Hĩndĩ ĩyo honge cia ũthaitĩri barabara-inĩ igĩthingata wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ oro hamwe na kũrũmĩrĩrwo kwa mawatho ma barabara. Nao atongoria magĩtongorio nĩ minista wa mĩgũnda, waki wa manyũmba na ũikaro nĩwe Alice Wahome meranĩire kũrarĩria mũthĩ ũngĩ wa gũtabania igongona rĩa kũhothithia mũcango wa gũthomithia na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma ciana iria itigĩtwo nĩ aciari. Twaruta wĩra mũritũ no ũrĩa wĩ mbere nĩguo mũingĩ, nĩguo mũraihu, nĩguo ũkũhehenja bamĩrĩ
yagire kana yage kwagira tondu haria matigwo ti handu hahuthu. Wiki iguka MCA wanyu negamutuma mushumari o family mujerekeria ndigatinda ngiuga ni cigana. We have had promises of dueling of Nairobi, they say Nairobi, I think Mau Summit Junction, that this is a high time this started. Ngiribotera Inooro TV kuma Gacarage Kadara muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tugathie na mbere na gucakaya na itura riu ria Gacarage Kadara ihinda-ini riri riritu. Tugathie na mbere, munini wa President Kithure Kindiki ni ahete arimi a macani mwihoko akiuga thirikari ni ikinyiirwo ni kiriro kiao kigie guikuruka kwa marihi ma bonathi ya macani kimera giki. Akiaria ri kaunti-ini ya Kericho, Kindiki arauga ni mekite mogaruruku ruhonge-ini ruru na mitaratara ya gutigirira ni marua na tulia nime aria makoretwo makinyamaria arimi a macani, akionekana kumorota ni gutharara kwa marihi maya. Mwandiki wa mohoro Francis Garuia niwe wina uhoro makiria. Thutha wa arimi ya macani gukorwo magitetia guikuruka kwa bonathi ya macani kimera giki, munini wa President Kithure Kindiki augete thirikari ni ikinyirwo ni kiriro kiao na guthie na mbere ni gwikira mitaratara iria yagiriire gutigirira arimi ni mona umithio wao uria gubatie. Mwaka huu kumekuwa na matatizo kidogo ya ile bonus ambayo inalipwa, na kuna mambo lazima tuyafanye ili tuhakikishe ya kwamba wakulima wote katika taifa la Kenya wa majani chai wamepata bonus ambaye imeongezeka na ambayo ni sawasawa. Augete wendia wa macani mwaka muthiru wareheire bururi umithio wa ciringi bilioni 215 kuma bilioni 138 cia mwaka wa 2022. Kwa sababu 2022 ile mapato ya kigeni tulipata ya chai ya Kenya ilikuwa 138 billion, lakini last year imetoka hiyo 138 billion ikafika 215 billion. Akiaria mwena wa Rundiani Kipkelion ya irathiro kaunti-ini ya Kericho, Kindiki augete mogaruruku ni mekitwo ruhonge-ini ruru maguteithiriria hari kweheria turia nime aria makoretwo makiria thigino ya murimi. Bado kuna wakora pale cartels pale kwa majani chai wanaumiza wakulima. We want to make sure going forward we improve on transparency. The farmers must get the right information about the marketing and the sales of their tea. Igogona-ini riri, Kindiki ni athiete na mbere na kuhurira ndebe President Ruto, akiuga ni agoithetie thogora wa fertilizer. Kwa sababu Rais Ruto ameshukisha bei ya mbolea ikatoka 7,000 sasa ni 2,500. Oho ni ateteire wiruteri wa President kurungaria wonjoria wa bururi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garuia. Thutha wa riboti ya bonathi ya macani, twambe twikirie oro hanini no ni tugucokereria na mangi maingi, ndukehere mitambo-ini. Na tugicokereria turaraniria na Elizabeth Mwai, mwonjori uronekana nenda-ini akihurunjirwo indo ciake cia biacara. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri. Chakula yoyote unaweza weka Royco mchuzi mix. Royco mchuzi mix. Uthira Royco mchuzi mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe.
Anchor Premier Land Solutions Limited reumana na project Tijero Malidi kuria maregeta mugoda na blocks cia 30 acres na thogora wa 3 million per block na ekemwe eroima 150,000 kwaguo ukigura block ya 30 acres urahonokia 1.5 million. Kaboni ya mekidorine ya mbarekishie kuigwetereire na nio megukuhe mbeu na ciakura magakugurira na gate price na no urime mianga korosho kana ureithia mahiu. Open day ne Saturday 18th October 2025 hukusa visit yaku na Agri 25 iriane part payment yaku Macherere Royal Spa Mall, third floor, suite T003 limone 0708398354 Wariana Naomi kana 0700524503 Wariana Joyce. Inga ng'ombe mututayo murenda mbe ng'ombe mututayo enyivieria nigo mombutawera angikota mutu wa Joy Max Feeds ona kama ng'ombe irete mavembe nani kanyumerie maune madharau no thori yote mwene guku ni andui kore retira mutu goko ngesirege kwa kiprotich ona kirotore no andu mane mutu tari wa Joy Max. Unga wa mifugo ni Joy Max Feeds, broiler starter, finisher pellets, pigly pellets, all stocks cube, layers mash na nyingine nyingi. Ale maregire Joy Maxi. Ndos tiga korakara nekomenya la quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds bado kutoka Kavagara. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Recall last Sunday morning, a choir from off the street. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Elizabeth Mwai ni mutumia ngumo yake tabite nenda-ini cio kinyaniria thutha wa Akenya kuhonokia indo ciake akirutururwo nyumba-ini imwe muciini munene wa Nairobi ni gukorwo atarihite marihi ma mbere maria mwonjoria arihaga niguo egwatire nduka kana Goodwill. Jenga wa Wambui ni acereire Elizabeth na guturehera riboti igie uria ngucanio cia marihi maya gitigite mutumia uyu na kigiriko kia hathara ya makiria ma milioni 20 na muthenya umwe. Nĩ mbica iria ikoretwo igĩtamba nenda-inĩ. Elizabeth Mwai akigeria kũria ũrĩa woyaga marĩhi ma nduka ĩrĩa arutagĩra wĩra atige kũrutũrũra indo ciake nja, ihoya rĩrĩa ateithĩrĩirio nĩ Akenya ehĩtũkĩri thutha wa indo ciake ciothe gũikio nja. Nĩtũcokete nduka-inĩ ĩyo harĩa tũracemania nake agĩtũtarĩria kĩrĩa kĩarĩaga kĩngĩ. Nyũmba ĩno ndaingĩrire mĩaka 2 mĩhetũku. Ona timithiru wega miaka 2 na ngĩgira nyũmba ĩno nĩ ndakenire mũno tondu kuona nyũmba nene Nairobi nĩ tũmaga ũgaramike nginya mbeca ingĩ nyingĩ. Ngĩgũra nyũmba ĩno 4.5 million na ndagũrire harĩ mũndũ wagũrĩte harĩ old management. Hĩndĩ twokire tũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ twacokire tũkĩrwo new management nĩ moka na nĩ tũkũrĩha the same money nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra. Augĩte aragerera maya mothe thengia wa gũkorwo nĩ arakoretwo arĩha ciringi 900 marĩhi ma mbere marĩa mwonjoria arĩhaga nĩguo egwatĩre nduka kana wenda Goodwill, ĩndĩ ndaigana gũthikĩrĩrio ona arĩhĩte mbeca cia nduka ĩyo cia o mweri ciringi 200. Tukimwera atuhe time ya kuthi tukirihaga na mbeca icio na mbere agitura gutuhe mweri umwe na kiamba kihinga nyumba ta thiko 3 ahinga nyumba thiko 3 ora twekire tukimuhe 900 twamuhe 900 agitura wakinya mweri 28 tugakorwo tumite nyumba-ini no iko tugakorwo tulisete 3.1 million. Arauga thutha wa indo icio guteo nja kwiciigirwo na ingĩ gũthũkanga na eka mathabu
atongĩtio hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 20 thengia wa gũkorwo igoti nĩ rĩarutĩte watho mũmũkomborithia ndakambe kũmũrutũrũra. So what happened? Giona ni kwa ihinda nĩrĩathiĩ mũno wakinya mweri 20 ngĩciria reke thiĩ njĩra ya igoti na ngĩthiĩ njĩra ya igoti na ngĩmũrehera court order na indo ciakwa ciothe hakuhĩ 50 million nĩ ciathiĩ o ũguo na ciora. Ndĩraigua ruo rũingĩ mũno, ngaigua ũru biũ, ngaigua ũru mũno. No ndĩ no ndũngĩũka tondũ rĩu no ngĩetereire igoti rĩkĩhotanĩre kana rĩngĩnjirĩrĩre. Thutha wa kũgeria gũkinyĩra ũrĩa kũratuĩka nĩwe agent wa nyũmba ici, Anthony Mutahi augĩte we hatirĩ handũ akuruhanĩte na wĩra ũcio, ĩndĩ Elizabeth agathing'ĩrĩria nĩwe mũrĩhagia. Waruta namba kona wero nĩ niĩ ũni. Ndero niwe agent. Yani management. I'm not an agent. Ũrĩa ũrũgamĩrĩire management ya building ya. Nĩ agent. Ngwĩciria nĩ kĩrĩ wrong number. Marauga nĩ gĩkombe kĩrũrũ onjoria mũciĩ mũnene makoretwo makĩnyuĩra makĩria hoka nĩ marĩhi ma kwĩgwatĩra nduka. Wakiri Kariuki Njĩrĩ agĩtũtarĩria kĩwatho mũndũ agĩrĩirwo kũrutũrũrwo biacara-inĩ na njĩra ĩrĩkũ. Wa mbere ndũngĩingata mũndũ kuma nduka-inĩ ũtamũnengerete notice, na notice ĩyo ĩkoragwo ya thikũ 60 na notice ĩyo ĩkoragwo na fomu he format yayo. Ũngĩkorwo tenant ũcio notice yathira ndanathama, landlord kana agent nĩwe wagĩrĩirwo gũthiĩ tribunal afaire kĩndũ gĩtagwo complaint ĩyo ĩguo nĩguo aheo rũtha rwa gũthiĩ kũmũingata, na ndangĩmũingata we mwenyewe, ningĩ akũmũingata na arĩa twĩtaga court bailiffs kana auctioneers. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wabui. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na gĩthomo kĩnene ũrabatara gũthoma kuma bũrũri-inĩ wa China ũthĩrĩ-inĩ wa rĩera na ũthii wa nambere. Na thutha wa China kwambĩka mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni 70, rĩu kĩo gĩkĩ nĩ kĩanjĩtie gũciara matunda thutha wa bũrũri ũyũ gũtũũria ngumo njũru ya ũthũkangia wa rĩera. Julius Karithi wa Mũnene nĩ ohete thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa China na kũhũndũka na riboti ya gĩthomo kĩrĩa Kenya ĩngĩthoma kuma China ũthĩrĩ-inĩ wa rĩera. Kumagara nĩ kuono nene thiwacio na karũĩgĩ nginyagia mũciĩ wa Beijing bũrũri ũtarĩngi China. Tũkĩte gũkũ gũthigana ũthii wa nambere, thikĩrĩriai mũigua ũrĩa ndĩronire amu ndĩ mũthigani mũgĩ ndĩakagota ya wakini no mũrathĩre nĩ wĩiyagĩrwo. Mĩaka ya nahau kabere bũrũri wa China woĩkaine na ũthũkangia wa rĩera, ĩndĩ ikinya gwa ikinya bũrũri ũyũ ũrathiĩ ũtheretie ngumo njũru ĩrĩa yahorithirie iboko mũingĩ wa bũrũri ũyũ kumana na ciĩko cia mũndũ iria ciacambicũrire rĩera bũrũri-inĩ ũyũ. Na ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũyũ ndũrakoma ũkĩgeria gũtheria rĩera rĩaguo. Njĩra ĩmwe arĩ ũkinyanĩria wa kĩroto kĩa ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni 70 gũkinyagia mwaka wa 2030. Kĩbarũa kĩrĩa kĩaiyũkirwo nĩ mbirarũ na mũingĩ wa bũrũri ũyũ na maciaro nĩ manjĩtie kuonekana. O kuma mĩkĩra-inĩ ya barabara, mĩtitũ ona gwata taũni thĩiniĩ, mĩtĩ hurutũkaga ĩkĩgeria gũtheria rĩera rĩa bũrũri ũyũ na kũrehe ũgarũrũku mwerũ. Ũgemu wa ũthii wa nambere bũrũri-inĩ wa China ũgĩtũma mũingĩ ũhũrĩre ngita mũhuko. Nĩ mena ũtongoria mwega mbere gũkũ China. Ũtongoria nĩ mekĩte sure gũtirĩ mũndũ wa thĩ othe nĩ mageretie kuoyo na igũrũ, na kũringana na mĩtaratara ya gũkũ andũ arĩa me gĩcagi nĩ mamomorĩirwo nyũmba ciao na magakĩrwo nyũmba njega kũrĩa mũciĩ wao mũnene, na othe makarehwo kũu maikare kuo nĩguo nayo thirikari yanjie gũthondeka kũu nĩguo mahote kũhanda indo kũu. 现在这个问题它非常的宏大. I believe that the development of all people depends on a shared will, which we usually refer to as the greatest common divisor. And with this greatest common divisor representing the broadest popular opinion under the leadership of the CPC. 下呢是有党的领导
Bũrũri ũyũ rĩu nĩguo ũtongoretie thĩinĩ wa thĩ harĩ ũthundũri wa ngari cia thitima itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia rĩera na ũkuĩte makĩria ma ngari milioni 20 cia thitima iria ithamakaga na ũkiri mũnene barabara-inĩ iria inyoroketio ikanyoroka na ũtaaramu wa kĩrĩu. I think it is deeply rooted in the Chinese nation. There is actually an invisible carrier within our hearts that restrains and regulates everyone. What it is, I think it should be the fine traditional Chinese culture. The Chinese nation is a nation with a civilization of 5,000 years or even longer. We have inherited from generation to generation. 中华优秀传统文化。Bũrũri ũyũ nĩ nyonete ũndũ wa kũgegania mũno nĩ amu ngari iria nyingĩ nyonete nĩ cia electric na hĩndĩ ĩyo citiraruta ndogo ya gũthũkia rĩera na kila barabara nĩ mahandĩte mĩtĩ mũno kĩoguo rĩera rĩgakorwo gũkũ nĩ itheru na ngona atĩ ngari nyingĩ ona cia ũkui wa mũingĩ nĩ ciĩkĩrĩirwo kinyi nĩ amu icio citingĩgũcerithĩria tondũ ona jamu gũtirĩ kĩoguo na andũ aingĩ nĩ marahota gũtũmĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ. Hihi nĩkĩ gĩtũmĩte China ĩtacukie makinya ma naihenya gwĩkũrwo ũgwati-inĩ wa ũthũkangia wa rĩera gucia njũng'wa ngũkundia ici. China nĩguo bũrũri ũrĩa watongoragia harĩ ũthũkangia wa rĩera na rĩrĩa bũrũri ũyũ wambirie kũrandũrwo nĩ rĩera, President Xi Jinping akĩheana kĩĩranĩro mbere ya kĩgomano kĩa ũcenjia wa rĩera kĩa 26 mwena wa Glasgow, Scotland, kĩa atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgũkorwo ũtacũkĩtie makinya ma goro harĩ ũtheria wa rĩera gũkinyagia mwaka wa 2023. Itemi-inĩ rĩa kũrehe ũgarũrũku, gũteanĩria ũtene na kũrehe ũrĩu, barabara-inĩ cia China ngari iria ihũthĩraga dithũrũ kana maguta nĩ nini mũno na ikoragwo igathĩkĩtwo number plate cia blue na cirĩra iyũkio cia thitima ikagathĩkĩrwo rangi wa green, kĩonereria gĩa kwĩhura rũkũngũ na kũharũkia nguo njerũ. Mũingĩ wa bũrũri ũyũ ũiyũkĩte na gĩkĩro ũhũthĩri wa mĩithikiri na nduthi gwĩkua. Kũringana na aikari, utongoria mũkaru nĩguo ũtũmaga makũngũĩre matunda maya, makiuga no hinya kũigwo inegene rĩa kwaga ũtungata bũrũri-inĩ ũyũ o tiga rĩrĩa marehererwo nĩ mabũrũri marĩa mataiganagĩra na ũthii wao wa na mbere. Ĩndĩ ona makĩrehagĩrĩrwo ũru ũyũ maugaga ngona matimũ matirĩ macoka thito na woka ũru nĩ meyumĩragia na kũgitĩra thayũ wa bũrũri ũyũ. Tukĩhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ, riboti ya rũhonge rwa IQAir kuma Switzerland na rwa gũthima wagĩrĩru wa rĩera thĩinĩ wa thĩ kana World Air Quality mwaka wa 2025 wonanĩtie rĩera rĩa mũciĩ wa Nairobi rĩthiĩte na mbere na kunjugĩka, mũciĩ ũyũ ũkĩrũgamĩra namba 3 harĩ mĩciĩ mĩnene ĩrĩa ĩthũkangagio rĩera mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na nĩ wa 83 thĩinĩ wa mĩciĩ yothe ya thĩ ĩrĩa rĩera rĩayo rĩcambicũrĩtwo. Nĩ Kenya nĩ gũthũkĩte rĩera mũno na ngũria thirikari ona ĩrĩ andũ marehe ngari ici cia electric na uhandi wa mĩtĩ wĩkĩrĩrwo kinyi mũno nĩguo na rĩera ritũ rĩkorwo rĩrĩ theru ta rĩa gũkũ China. Itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia rĩera bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩkĩrĩire tabarĩra ya ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihĩire bilioni 15 gwĩkinyaria mwaka wa 2022. Ĩndĩ mũtino nĩ atĩ gũtirũmagĩrĩrwo kũrorwo kana mĩtĩ ĩno nĩ yakũra kana nĩ yahukire, mũgarũ na bũrũri wa China kũrĩa mĩtĩ ĩno ĩkĩragwo rũũri na kũrũmanĩrĩrwo nayo nginya gĩkĩro gĩa gwĩtiria marũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Thirikari ya Nairobi nĩ hĩtũkĩtie watho wa ũtheria wa rĩera Nairobi ĩkanyitanĩra na mabũrũri mangĩ kwarĩra mĩtaratara ya ũtheria wa rĩera na ĩkagathĩka mĩtambo ya kĩrĩu ya gũthũrima ũcenjia wa rĩera matũũra-inĩ ma Nairobi arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na marũrũ maya. Wagi wa mĩtaratara mĩandandũku ya gũcina gĩko, ndogo ya iganda, ndogo ya ngari na nduthi cia betũrũ oro hamwe na ũingĩ wa andũ arĩa marekagĩrĩria rĩera rĩũru na njĩra itiganĩte nĩ mamwe ma marĩa makinyĩtie Kenya gacũmbĩrĩ-inĩ ka ngirabu ya Afrika ya ũthũkangia wa rĩera. Tũtirĩ acerere, Kenya no ĩthome gĩthomo kĩnene kuma China na rĩera rĩagĩrĩrwo na makĩria na gũtũma Kenya ĩkorwo ĩrĩ kũndũ kwega gũikarwo nĩ andũ na nyamũ. Kũraya na mũciĩ ũrĩa ũthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma na njũĩ gũkirĩte o gĩcunjĩ kĩnini tu gĩa gĩkabũ kĩa mũingĩ wa bũrũri wa China makĩria ma andũ bilioni 1.4 arĩa mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra ũthii wa na mbere ũrĩa mareheirwo nĩ ũtongoria wa gũkũ. Ũthii ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkũngũĩrwo kana kũnyoterwo nĩ mabũrũri ma Afrika na makĩria bũrũri wa Kenya. Ribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Guyana.
gĩtaro-inĩ kĩa Guizhou bũrũri-inĩ wa China. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Na tũgĩcokereria aikari a Landless Thika gũtetia gũthutũkanio harĩ ũtambia wa maĩ. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Aikari aitura ria Salama gũkũ nĩ Landless mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano magĩteta nĩ kĩrĩa marauga nĩ wagi wa maĩ matheru ma kũnyua na kũhũthĩra mwena ũyũ. Maugĩte matũra mangĩ ma Thika nĩ mamũkagĩra maĩ ĩndĩ magĩtiganĩrio ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratarĩria. Matongoretio nĩ Kennedy Mathu. Aikari aya a Salama Thika marũrũnganĩte makiuga matikoretwo makiamũkĩra maĩ matheru ta ũrĩa arĩ kĩhoto kĩao. View Park Estate Gatondo na Landless ona mwena wa Riverside nĩ tũrakinyĩrwo nĩ ndeto atĩ gũtirĩ na maĩ, and we can attest to that fact that gũtikoretwo kwĩna maĩ. Rĩu andũ gũkũ nĩ manyotete makanyota gũkagĩa na issues cia maĩ, andũ arĩa maratũhe maĩ ma borehole gũkagĩa na school going children marwarĩte nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ matarĩ mega. Makiuga mĩberethi yao ĩtũrĩte ĩmĩng'aru kũrĩa macũngagĩrĩrwo kũgũra maĩ ma goro. Thĩinĩ wa mĩaka ta 3 nĩ tũkoretwo twĩna challenge ya maĩ, na twĩna challenge ĩyo ya maĩ, biro nĩ tũmagwo o kawaida, no wahingũrĩra maĩ gũtirĩ maĩ maroima, no biro nĩ tũratũmĩrwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ta niĩ mwene hũthĩraga 19 na marori, nyua maĩ marori 2 o mweri thĩinĩ wa andũ arĩa mendagia maĩ privately, nĩo tũnyua maĩ kũrĩo nĩ tondũ tũtirĩ na maĩ, tũtingĩikara tũtarĩ na maĩ. Rĩu makĩenda kambuni cia kaunti ya Kiambu kũmatambĩria maĩ mwena ũyũ. Tũtionaga maĩ, no imagine mũtumia akĩaga maĩ, ona mũthuri arauma nyũmba, we ũrethamba rita rĩmwe ndũngĩhota gũthambia nginya ciana. Maĩ marĩa mũrahũra nguo namo nĩmo marabindi nginya mwathambia iratũ mũkamaiga ma gũita kĩoro. Rĩu ona atumia nĩ tũretigĩra kũrwara, athuri aitũ more tondũ wa rĩrĩ tũratũmĩra maĩ mena gĩko na tũtiramenya ũrĩa tũgũsurvive. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tukiuma mwena ũcio wa Thika tuthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa gwatinda agĩkenwo na andũ hiũ kanitha-inĩ wa ACK St Philip's Farisho kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 50 ya kĩhiko kĩa ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Royal Media Services Michael Githae na mũtumia wake Jane Githae. Ĩrĩa ya makũngũĩire kĩrathimo kĩa mĩaka 50 kĩhiko-inĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩrehire hamwe andũ a nyũmba, arata na aruti a wĩra a kambuni ya Royal Media Services. Gatũrũ ka igongona rĩrĩ kauma gũtinia keki ya kĩonereria gĩa gĩkeno gĩa kĩrathimo kĩa mĩaka 50 kĩhiko-inĩ. Nĩ igongona rĩrutĩte mathomo ma bata harĩ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ megiĩ kũrĩmĩra wendo, thayũ na ũiguano kĩhiko-inĩ na bata wa ũrũmwe bamĩrĩ-inĩ. Tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ nĩtũikarĩte na nĩ njikarĩte na Jane mĩaka yothe tukagĩa na ciana na ikagĩa na ciana na tukona nĩ wega twĩre Ngai nĩ wega na mũno oguo gũkwĩragwo nĩkĩo igagua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, roses are red my love, violets are blue, sugar is sweet my love, but not as sweet as you. We call each other brother, and we are real brothers. Twakire Royal Media na Michael. Twathiaga ũtukũ na mũthenya kũhanda mast irĩma-inĩ ciothe cia bũrũri ũyũ wa Kenya. Ũtukũ na mũthenya na rangi itũ yarĩ thigonji. Na nĩ Michael agũraga thigonji agacikia buti-inĩ ya ngari. Githĩ mũtiaigua atĩ Michael atĩ nĩ retired? Some of us who are in marriage now sometimes tend to think that it could be really, really difficult. You almost want to give up. But attending
a session like this and a ceremony like this gives one courage and hope and strength. So thank you very much. You're really a good example that love is not a scam. Marriage is not a scam. Rada ture kubikania, dadire kiburi kana no atuke my best man. Akija no duike on one condition. Nyone muri tusi urabikia. Nyone mwega ati mwega. Wakoro ti mwega ndigutikira. To ninge ndingera ninge gurugamirire ninge girete mwako te muthuru mwega atia. Ni mwatigana na ndakire akiura ekunyina wacira Alice rutarogo mumerekano wakiurire kana riora kana orokuo ucio niwe aturugamirire and we are still together. They are not only in love, they have stayed in love, and we thank God for you. Mugethio na mbere na kwendana na ciana cianyu na andu anyu na nie hakwa mwenyewe nindashokie ngatho ni undu woria matutite ni gutwika na gutuhe iruga rievo. Na tugicokereria ni turi na riboti ya mwanya ya wonjoria thoko-ini nene ya gicua-ini ya Kongowea. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Thoko ya Kongowea niyo thoko iria nene muno mwena wa gicua-ini kuria koragwo iri gitugi kia bata hari wonjoria wa gitaru kiu na onjoria aingi thoko-ini yo ni Agikuyu. Amwe ao aria twaranirie nao mambiririe kwonjorithia thoko-ini no makiria ma miaka 20 mithiru. Toria mwandiki witu kuma Mombasa ni acerete gicua-ini na gutuhaririria riboti ya ahuri biashara thoko-ini ya Kongowea. Guku ni thoko-ini ya Kongowea, thoko iria nene muno mwena wa gicua-ini. Ahuri biashara kuma miena ngurani bururi-ini magitungana thoko-ini ino o mundu kugura kana kwendia kiria kimukenagia. Namba nene ya ahuri biashara aya ni Agikuyu aria moimite miena ngurani magoka gucario boco guku makiuga mihango ya biashara ni mateithitie kuhota kwirugamirira mabataro-ini mao. Wira uyu ni undaithitie tondu kumagiara ndakorirwo itaguthie na mbere na mathomo makwa ni hotete guthomithia ciana ciakwa ciothe na ciana ciakwa ni ithomete university ikarikia no mawira nimo magire. Ego na marikia guthoma ma university tukoragwo na mo oro guku koguo nie no njuge wira uyu ni uturutite o andu gatukinyia oro andu. Kwa Kongowea niteithitie andu aingi ona ni kandeithia na wira uyu wa gitunguru ni hotete guthomithia ciana na kuiga na maundu maingi mara njigite ndi guku thoko-ini ino ya Kongowea. Na guku twokire tene tuturite guku niguo wira tukorwo turutaga guku Mombasa wa kuria mitumba no riu ni hindi gugikurite muno tutene tigo gwakihanaga kwa andu anini no thaa ici riu andu ni aingi kurigana na kuhuana. Biashara ino ni tutaithitie ni turahota guthomithia ciana ona ithe no rakera tutithioru. Marathie na mbere na kuga ona murutithanie wao wa wira na onjoria aria angi nduri ngurani o mundu akigucia mwena wake. Nie ngondukanetie andu othe na ndiona kwina uru ni tukoretwo tugithie wega gukona ndurire ciothe guku no riu mundu arutaga wira wake guti mundu tira gicuri kana mundu uri ungitia andu oru ni tuikaranagia nao wega. Tumekaa kama ndugu tangu nije niko nao, tunacheza chama pamoja, tunacheza sako pamoja, tumependana. Oho thoko-ini ino gutiagaga moritu ma haha na muno makiria makiuga kwa ihinda riri biashara o ta kuria kungi cirethe muno. Wira niguo withi wira Mombasa withi kabisa tigo kwahanaga utiri kuoneka oguo. Biashara ni ikoretwo ri ndito muno tondu thaa ici prices urakora andu price uchumi uthiete iguru. Mihango thoko-ini ino ya Kongowea yambagiriria kiroko gia tene thaa 9 rucini na kuri andu aingi aria mahura biashara thiini wa thoko ino ni Agikuyu na nduriri nyingi nacio ikiuga ni mendete kurutithania wira na Agikuyu. Andu-ini ha Inooro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa ni ndetagwo Francis Madi.
Na riu ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini mbĩtĩka cia mũthenya ũmwe cia mahenya kũrĩ mathukuru ma andũ kĩũmbe nĩ mahanĩkire ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex na ciagucĩrĩria ateng'eri matanyihĩire 100. John Otindo niwe ũhotire gũtetera ũhotani ũrĩa andĩkithirie mwaka mũthiru ihenya-inĩ rĩa mita 100 gũkũ Winnie Bahati agĩka wega thĩinĩ wa mahenya makĩria ma merĩ marĩa anyitire itemi, kuona Pipsa ĩreharĩrĩirie gũthagania mbĩtĩka ici cia gĩkĩro gĩa kĩbũrũri kuma tarĩki 11 mweri ũyũ wa 10 mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa mbĩtĩka iria igathakwo nĩ gwĩthambĩra, mũbira wa magũrũ, wa ikabu, taekwondo oro ũndũ ũmwe na chess. I would like to thank the Pipsa Games and the organizers of this event for this wonderful moment that they've given us. It's a really good association that they've started, and for the rest that have done, I'm grateful for them. This competition, I found it really, really exciting. I'm waiting to go to the next one. The upcoming events, and the way I trained for this one was by my coach, Jeff, in absentia, and I'm really looking forward for the next events. Na thutha wa riboti ĩyo tũikĩrie oro hanini no tũgĩcokereria tũtigũkorwo tũninĩte mohoro nĩ amu tũgũthiĩ ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ kũrĩa torĩa ngũkwĩrĩte hau kabere tũgũkorwo na mũtarani witũ Greg Mwaura agĩtwĩra nĩkĩĩ gĩtũmaga athuri makorwo makiuma nja kana magĩthiĩ gũtharia. Nĩ thutha wa ndagĩka itarĩ coho ndũkehere mĩtambo-inĩ. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Uria watua wĩkwo nĩguo ũrĩkagwo naguo ũtheri nĩ ũkara njĩra-inĩ ciaku. Guona andũ mambararĩtie mawĩtĩkio mũno. Guona andũ rĩu maũndũ mao nĩ mahingũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kiumia gĩkĩ tarĩki 5 wa 10 mwaka ũyũ nĩ tũrumũke hamwe thĩinĩ wa rurumuka tuoyo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Madeko magai
magai mayo radio yore handika Madeko magai mayo radio yore handika Johane mwe murago igere muhari komine nyanya Doma ne okoigwa radio yore handika Gwegwatira skizo ya rwimbo rwakwa rwetagwo Urathi hihinya star 860 star 279 hash no ririkane Inoro nikuo mucie wa aini othe Murega njitagwo Wanjiro na ndi mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes guku kwa Inoro makigathiriria broti ciao cia kithioko na ngethana nao na makindwara site visits. Ndakenirio muno ni kithioko tondu budget yari ya muhuko wakwa na hakuhi na barabara. Nindagurire broti ona ndirenda nimage njugu na mboco nendagie na wholesale. Eni njitagwo Benson Monana Director Fahari Homes na ndihaga kuririkania tuli na broti guku mwena wa kithioko na thogora wa ciringi 160. Broti tukoirigire wega ciina ready title no ngenda guciona tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Nevers Building 3rd floor office number T7. Fahari Homes twi sawa. Fahari Homes me sawa. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? I wanna hear a heartbeat. Thuthĩra ngoro. Promise the song not to do the things I've done. Mama's baby in the heart of every school girl. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. No room to move. Nĩ twacokereria na toria ngukwirite ni ati umuthi ni tugukorwo na ndereti igi athuri gukorwo magithie nja wa kihiko kana athuri gukorwo magitharia na ndereti no ndikumitwarithia ndewika tondu ndingihota mutarani witu ni arikitie gukinya guku thiini wa studio etagwo Greg Moura karibu sana ni ngatho yes ndukigeithia mwiroreri ndagika imwe mwiroreri wa nironda kugeithia na tugayane ugi uyu kana umenyo uyu twi naguo nigetha tukiagirithie muturire uria turagitura yes tatwire atiriri ona tukwambiriria na kiuria kiu turitie athuri matharagia niki athuri matharagia ni undu wa maundu matiganite mundu aciaragwo ni maundu meri ature na aciare na aciarane mundu aciaragwo ni undu wa maundu meri aciare na ature so tukirora mundurume mundurume no akorwo agitharia ni undu wa mbere kindu kia mbere na gia bata muno mundurume uteyui ni mundu wi irima-ini ririku rina nduma na ritari na mwisho mundurume uteyui ni mundu wi irima-ini ririku na rina nduma na ritari na mwisho kuguo ndari undu angikira we ucio no wa mbere mundurume uyu angikorwo ni aremenya ari no omenyaga atiriri mari ingika na mari itangika koguo mundurume wothe ungikorwo ni arauma nja wa kihiko giake maundu ni meri either ni eyui kana ndeyui na muno ndeyui kiu nikio kia mbere tondu ingikorwo ndiyui nie kana ni he maundu ndanagerera maundu maritu ndina trauma cia kuciita traumas koguo ndikaiganira ngura ngari ndiraiganira ngagia nduka igiri ndiraiganira ngagura ndiraiganira koguo ona maundu maria ona ngikorwo ndina atumia ona 50 ona igana ndingeiganira tondu iyo niyo uguo niguo hana ndina ruo rwakwa ndingeiganira ndina thina nie ndita mundu koguo thina wa mbere wa gukorwo mundu akiuma nja ni thina wake mwenyewe kiumbe gukorwo ataiganire tondu he maundu twitaga ta midlife crisis ni nginyirie miaka 35 40 45 ni ndukanirwo ndikite maundu maingi riu ndirenda kisingizio ndirenda kigwatio ndirenda kugarurira philosophies iho andu mareigirira itaramenya kuria irauma koguo kindu kia mbere na kindu gia bata muno ni mundurume gukorwo either ndeyui ndareta ukwo ndoya umite ku eko na arenda guthiko kuri mundu ratwira atiriri atumia niyo merehaga
na ndingi ona nä mekwirehe ona matikwire ona ngirora muruthi ri muruthi ukoragwo wa njamba umwe na wina mä rå thi ya atumia ta 30 koguo ucio ti undu wa mwanya kana nä merehire kana matinerehe no niä ndä ta mwaura we wä ta må ndå rå me we philosophy yaku na we wä å umä te kå wä hana å rorete kå kä u nä kä o kä ndå kä a mbere å ndå wa kerä nä environment kå rä a njikaraga no ngorwo niä ndä na å igä rä rä ki no ngorwo niä ndingäenda no kå rä a njikaraga gå korwo kå hana ndige kuga gwa caitani gå tirä thayå thĩinĩ wa ihiko iria twĩ nacio rĩ nĩ ndwaru gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ 100 nĩkĩ wa mbere tũtiambaga kũgimara ngoro na meciria tũingĩre ihiko-inĩ nĩ ciana cingagĩra ihiko-inĩ na ndĩna gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ũndũ wa ciana no ndahũthĩra kiugo kĩu tondũ tũtikoragwo na ũgima na ithuĩ twĩ ta society twĩ na gathĩna kanene mũno tukoragwo na ideologies ingĩ twĩ nacio na itiratũteithia we wĩ ngingo niĩ ndĩ mũtwe hakwa ndĩrauga atĩrĩrĩ thikũ ici we wĩ kũgũrũ kwa mbere niĩ ndĩ kũgũrũ kũrĩa kũngĩ tondũ kũgũrũ gũkũ kwaranga nĩguo gũkũ kũranga tondũ warĩrĩ twĩna maũndũ tũrauga twĩna maũndũ tũrathomithania twĩna positions tuwete na itiratũteithia ũngĩrora bũrũri ũyũ mĩaka 60 rĩrĩa tũkoretwo twĩna wĩyathi nĩ kwagĩra tũragĩra kana nĩ gũthũka tũrathũka kĩu nĩ kĩũria mũndũ ecokerie koguo mũciĩ ũrĩa twakorana ithuĩ tũrĩ erĩ kĩhiko-inĩ rĩ nĩ ndiũĩ na niĩ yũĩ koguo angĩkorwo nĩ andũ erĩ mateyũĩ wa mbere tũrĩ arwaru koguo mũndũrũme ũyũ nĩ mũrwaru koguo hena possibility nĩ akauma nja no ta njĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo ta society toguo rauga rĩ twĩna ideology tofauti kana maũndũ mawĩtĩkio tofauti no ti ũndũ twetĩkirie atĩ twahanire ta tuonania mũthuri gũthiĩ nja tarĩ ũndũ wa kawaida nĩ taguo tuonanirie tondũ tũkorwo tumĩte na kĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ negative patriarchy tumĩte ideology ya kuonania mũndũrũme hana ngai mũndũrũme nĩ mũndũ ngai nĩ ngai mũndũrũme nĩ mũndũ na kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte thĩinĩ wa mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũrachoose gũthiĩ nja kana ndagathiĩ nja nĩ ũmũndũ so kĩrĩa kĩagĩte na hau niho ndauga hangũ kĩa mbere gĩcunjĩ kĩu kĩa mbere mũndũrũme ũyũ arauma nja tondũ wa mbere nĩ itua tuĩte kana aga decide gũtua kana aka decide kwaga gũtua na ndio ũgima wake wa kerĩ nĩ environment yake wĩ nyũmba na needs ciaku wĩ ta mũndũrũme itiratuĩka met ũrĩa mũikaranagia nake nĩ adicidire niĩ ndirenda kũmenya mũndũrũme nũ tondũ na mbere niĩ ndiũĩ koguo mũndũrũme ũyũ wa mbere kĩrĩa aretha belonging nĩ aumire kwao kwĩ mamu wao wauga need rĩ ũrauga ũhoro wake mabataro make ibataro rĩake to rĩrĩa rĩo rĩrĩ he ibataro rĩa rĩrĩ no ainũka wamũkĩrwo atĩa he kũndũ ũinũkaga ũgakorwo na ũrĩa wa kũhingũrĩra nyũmba ona ndũmuonaga ukarigwo ndagĩka ya gũkũhingũrĩra nyũmba na ya gũthiĩ bedroom ndagĩka second icio athi bedroom atĩa ũcio nĩ wa mbere wa kerĩ ona gũtirĩ mũndũ kamenya nĩ woka kũrore thura ũguo so we nĩ akinyire mĩciĩ itũ nĩ mĩrwaru koguo angĩkorwo ndirĩ na thayũ gũkũ ũguo ndirĩ na gwĩtĩkĩrĩka gũkũ ũguo na maũndũ marĩa marekĩkĩra magũkũ rĩ ndirona kaĩ marandeithia ingĩenda kũrĩa ndĩretĩkĩrĩka ta twĩre atĩrĩrĩ he mũndũ woria kĩũria haha nĩ harĩ ngũrani ya gĩtharia na kĩũmbani nĩ harĩ ngũrani nene mũno thĩinĩ wa ũgĩkũyũ kĩũmbani mũndũrũme wothe nĩ ombanaga tondũ ngĩrĩ na maũthĩ ma kũmbana ndĩ mũraihu nĩ ndĩraria andũ nĩ maranyona TV-inĩ ndĩ na maũndũ ndĩreka ndĩ mwandĩki nĩ maũndũ ndĩreka na ũndũ wothe ndĩreka ũrangĩria he mũndũrũme wa nomorĩ ũcio nĩ ũtũmaga nyũmbe mũndũ kũmba mũndũ nĩ gũkorwo nĩ wakenio nĩ mũndũ ũtharia nĩ gĩko kĩrĩa ndĩrathiĩ ngeka na kũu nja kũrĩa itagĩrĩire tondũ wa mbere ũyũ ti mũtumia wakwa na ndicirĩte atĩ na ngoro yakwa nĩ ngatwara mbũri kwao no tũraikara nawe gũikarania we wĩ mũtumia wakwa nĩ njirĩte no ndiĩtanyĩte atĩ he hĩndĩ ngatwara mbũri kwanyu na ndũkwenya ndũĩkaine gwakwa na ndũĩkaine gwitũ na nĩ kaũndũ kinya gekagwo kinya na nduma ti ũtheri-inĩ na nduma na rĩu harĩ mũndũ ũcio rĩ mwena ũyũ ũngĩ mũndũ no atharie kana thiĩ nja wa kĩhiko ona ũrĩa nyũmba amwendete nĩ endete ũrĩa wĩ nyũmba
nĩ hinya mũno niĩ njugaga atumia matiĩyũĩ atumia matiĩyũĩ nĩkĩ nĩ hinya ũrĩa mũkoragwo naguo inyuĩ na thĩ mũkorwo mũhanaine mũtumia angĩkorwo nĩ emenya njamba ĩno yũke gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na hinya tawe no rĩrĩa mũndũ wa mbere wa gũtindĩka mũndũrũme ũyũ aume harĩa nja akoragwo emuka na mũndũ na mũthuri na mũndũ wothe na mũtumia wothe ũracokanĩria mũciĩ wake amba gũcokanĩria mũthuri we the environment tugaga atĩrĩrĩ mũici ndaciaragwo mũici athondekagwo nĩ environment ĩrĩa arĩ koguo turona nyũmba ĩno we ona ũkĩingĩra ndũroragwo we ona ũkĩingĩra we ona ndũkorwo wĩ mũndũ nĩ akinyire ĩto nĩ akĩhikire na ahikĩtie mĩaka 10 kana mĩaka 15 rĩu we ona ndũrĩ mũndũ there is no care hatirĩ kũmenyerera mũndũ ũrĩa ũngĩ tutikaraga thĩ tũkorania atĩrĩrĩ na gũkũ gwitũ rĩ turenda gũikara atĩa no kũu ũcio athiaga tondũ nĩ magĩthiaga agĩkinya ũguo ona arutagwo igoti agĩkinya ũguo aroria atĩrĩrĩ abonyite tũmaĩ tũtũ kana gacai gakarĩ wambe ũnyue no ta njĩra atĩrĩrĩ wenda kũnjĩra tiga maũndũ macio rĩ mautu no matũmaga hatirĩ ũndũ mũnene ũtũmaga mũndũrũme athiĩ nja hatirĩ ndũkanahenio nĩ mũndũ hatirĩ ndirenda kũhũthĩra example nona ng'ombe ĩngĩmenya mũndũ ũrĩa ũkaga akamĩhe irio nĩwe ũrĩa no rĩrĩ ta twĩre atĩrĩrĩ mũthuri nĩ wakuona kĩndũ kĩega kĩahĩtũka kenda ĩtiguo ndekũgwa magerio-inĩ macio ona angĩkorwo mũciĩ nĩ arakĩrorwo reke ndĩmwĩra gũtirĩ kĩndũ royo na gũtirĩ kĩndũ kĩhakiri-inĩ kĩhana ũguo ta mũndũrũme ndahotaga kũ-multitask na ingĩ-commit kwĩ Wambui ona Njeri na acio angĩ moke njũĩ nĩ Wambui no rĩrĩa Wambui akani-betray rĩrĩa ngona Wambui ndaranjĩciria rĩrĩa ngona Wambui ndarani value value ndarona importance yakwa thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kana thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ believe you me he mũndũ ũngĩ ũkona atĩrĩrĩ nĩ ngona importance kinya kwarĩrio ũrĩa tũraranĩria ciugo iria irauma kanua gaitũ ngũkuĩte na ngari yakwa ĩtarĩ njega ũkanjĩra ngari ĩngĩ yahĩtũka ũkanjĩra ĩni acio nĩ warũme no ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ mũrauga mũno ũhoro wa ũrĩa ũroywo gwaku mũciĩ no rĩrĩ reke tuge kwa mũhiano ũmũthĩ ndokĩra rĩ wakwa kĩrĩa kũnjũria nĩ tũratwarana no ndakinya haha ngĩti-inĩ rĩ gũcemania na mũndũ anjĩre ona wĩ mũthaka nĩ wĩkĩrĩte wega ona niĩ mwene rĩ ti ũndũ ũgũtũma nyone onawe ndũranjĩciria ndĩ ta mũtumia ndauga atĩrĩrĩ environment ĩno tũra create niĩ nawe gicokia kiuria kiu niĩ nawe tũra create ndauga niĩ ihũthagĩra kĩhiko nĩ ta kũgũrũ kũmwe na kũrĩa kũngĩ nĩ ta guoko gũkũ na kũrĩa kũngĩ tondũ harĩrĩ tutugĩte nĩ mũtwe na ngingo tukona ma results kana tukona maumĩrĩra matarĩ mega kaĩ tutangĩcenjia tũrore atĩrĩrĩ ũyũ wĩ nake nyũmba nĩ mũndũ nawe wĩ mũndũ mabataro maku nĩ marĩkũ na mabataro makwa nĩ marĩkũ we don't validate each other tutira ona ti kahinda mũndũ aroraga mũndũ ũrĩa ũngĩ akamwĩra ta maka wĩ mũthaka ona nĩ wĩkĩrĩte wega ithe wang'ania na twakĩmenyeranire kumenyerana kĩndũ kĩngĩ nĩ kwaga kũmenya mũndũrũme nĩ endete rĩrĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ gũtuĩkaga mũndũrũme nĩwe ũrabatara ũndũ ũyũ mũtumia ndabatarĩte mũndũrũme nĩwe ũbatarĩte ũndũ ũrĩkũ so mũndũrũme agagĩkua mũrigo ũyũ akinya handũ akoria atĩrĩrĩ ngari ĩyo nĩ ngoragwo batarĩte agathiĩ handũ hangĩ hau handũ hangĩ athiĩ ona ararutwo igoti akĩrwo ũrenda kwambia na kũrĩa Mombasa mugaga atĩrĩrĩ ũkwambia nani kana ũkwambia na irio okay ũkwambĩrĩria nani rĩ kana ũkwambĩrĩria na irio mũndũrũme na gwaku kinya nduonekaga rĩ ona nduonekaga kaĩ wĩ mũndũ rĩ na kamũrigo gaka nĩwe wakuithirio mĩaka 10 Haruni nĩ akena nĩ kau atwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri athiĩ nja rĩ nĩ gũkinyaga handũ akerira na tondũ ndagĩka citũ nĩ gũthira irathira rĩ no ũtwĩre ndenda ũnyitithanie na gũtwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta partner wake rĩ ingĩka atĩa gũkorwo nĩ ndĩrona nĩ ndĩra note tũndũ tũrĩa areka itegũkorwo ndĩ over suspicious nĩgetha na ndagĩka ĩmwe mũndũrũme nĩ easy mũno mũkĩra wake wa mũciĩ
tutiye kuhitha maundu okay agacererwa goka tene agacererwa goka tene ni aragwikira tu maundu nigetha kuhumbire tutagora bombing you know urareherwo tumarwa tutirarehagwo urarehagirwo tunyama ona turetagia riu turawitagia mbeca riu ono neagwo tene nigetha uikare uiganeire kuguo mundu hetu maundu ekagwo ona ndukamenya ukona ni ndarambiriria guthie tubafari twananja wira ni he murigo ndiragira Mombatha ni turathie kundu kuna mundu akagia na tuthabari tutarariho na tuthabari tutu tutire na utheri mwega koguo hau niho akoragwo na ni meriraga at some point ni mundu ni eriraga tondu kuria kungi tiga no wirire kana wage kwirira tondu guku no waikirio kiara-ini guku gwaku wita gwaku na kuria uracetie no waikirio kiara-ini no kuria kungi ukometha-ini ukocuritio koguo ni mundu ni akinyaga handu akauga atiriri ndikwirira tondu ha niho ndakinyio ri ona ni ndi mundu ona ndi na mabataro ona ndi mundu ndigwikio kiara-ini ngorwo ndi kiara-ini koguo no ungikerira ri ni fati gukohera riu iyo ni hatiri mundu gutiri undu no nginya ni agiko ni ngenda kuoherwo ri njuke njuge 1 2 3 na ni to nginya unjohere kuojohera kana kwa kuojohera ni right yaku uteko manipulate ni mundu okay ni right yaku we wita mutumia kana wita muthuri ndukanerwo ati ni mundu ati no nginya we ni right yaku guikara thi uri atiriri nyumete haha ndi haha mundu uyu turacoka no ndiracoka thina-ini ni kana ni ndiraumite thina-ini ni kuma haha tugukorwo tuthie atia na muno andu aya makomarieri andu waru okay nigetha marehe mundu wa gatatu kana wa kana either ni mutumia kana ni muthuri makomari arwaru ni ngatho muno mundu gwitwo Maciara njira mathaa maitu ni mathira ndenda urore kamera yaku ukorwo kira mwiroreri na sekondi nini muno fata wa kumenyerera micii itu riria mucii ukahona niguo andu aria maikara kuu makahona thina uria twinaguo wa meciria thina uria twinaguo wa bururi gutire handu hangi wambagia micii itu tondu andu aria marafomulate micii ino mutumia na muthuri ni andu eri arwaru na riria makahona na memenye niguo thina ikahona na niguo maundu makagacira na niguo bururi ukagacira ni ngatho muno ona kuri ni tondu wa gwitikira guka kugayana na ithu ugi ucio ndumiriri ni nyinge muno iria andu maragituma guku magikigeria kwithambio hanini gukiuga niki giki gigitumaga makorwo makiumaja na ni ndereti tutangirikia ona tungikorwo na mathaa maigana na tondu mathaa maitu makorwo magithirira hau ona we mwiroreri wa Inoro TV gacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira gutwarana na ithu kuma riria cihandire thaa 1 nginyagia riu ciagikorwo handa thaa 4 ari othe matwirorera makorwo makirugamirirwo ni Dan Kabudari wa Toto kuria Kiruguya tukauga ni wega muno tucemanie muthenya wa keri tafarira-ini ya uge waku ni njitagwo wa Mbui wa Macharia mutaurito na njira ya Shiko ni Lizu wa Ngari gia na kiumia kiega. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Ni Kenya Bros na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Roy Rotan BD House third floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Apostle Teresia Wairimu Jega anyitanire na kanitha wa Synagogue of Hope Church mena gikeno magigwitira kiungano kinene gia Shiro Conference ire kuragwo o mwaka Samueli wa mbere 1:3 mwaka o mwaka mundu ucio ni ambataga kuma itura riake agathie Shiro kuhoya na kurutira Jehova mwene hinya wothe igongona. Kiungano giki gakorwo kuma tariki 5 nginya tariki 12 mweri wa 10. Ahunjiageni ni Bishop Emily Wangui, Prophet Stephen Kariuki kuma USA na Apostle Dan Maboya kuma Tanzania. Uri mwega, jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ne mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiko ciguka. Deposit ne 50, balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 550 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077. Rautu shere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. I recall last Sunday morning, a choir from off the street. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Catherine Nyawĩra Ndirango wa Nderwa Village kĩa Rũkũngũ location Mwea East Sub County Kirinyaga County. Nĩ mũtumia mũtigaire Stanley Ndirango Mũnũhe. Nĩ mwana wa tigaire Jamreki Kafaya na Elishifa Wanjikũ. Nĩ nyina wa Beatrice Gathigia, Ibrahim Maina, Jamreki Kafaya, Peter Mũgona Banse wa Mbũi. Maciaranĩirwo na Mwangi, mwendwo nĩ ire wa Njikũ, mwendwo nĩ ire wa Ngeci, mwendwo nĩ ire wa Shera, Moinamia, Gacuhĩ, Joseph, Kairũ, wa Mbũi, Maina, Mũthoni na wa Shera. Mwĩrĩ ũkautwo Kenyatta Referral Hospital, Northern Bypass Road, 3 mweri 8 ũyũ wa 10 thaa 1. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ na thutha mathiko kũu mũciĩ Nderwa Village. Kũracemanio Mebre Forest Court Ruiru kwa Jamreki Ndirango, Starehe Comfort Mwea Town na mũciĩ gwake. Catherine Nyawĩra Ndirango, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace wa Mbũi Njogu kana wa Mũthirũ. Nĩ mwarĩ wa tigaire Joseph Kamau Thuri na Rahabu Nyambura Kamau. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Samuel Njogu Mũthirũ. Nĩ nyina wa Arani Mũthirũ, Joseph Kamau, Pamina Skaru, Dorokasi Mũnio, Stephen Thuri, Festus Njogu, Mary Nyambura, Frederick Mwangi, Esther wa Mbũi na Whitney Jerry. Aciaranĩirwo na Stephen Thuri, Eunice Jerry, Eliud Mwangi, Mary wa Ngũi, John Mwaura na mũtigaire Joyce Wanjikũ. Ararĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Mang'u, Kĩraĩ Gatũndũ North o mũthenya. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Monalisa Funeral Home, Kabati wa kana mweri 9 ũyũ wa 10 thaa 2. Igongona rĩgakorwo kĩaro-inĩ gĩa St Francis Mang'u thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mang'u, Kĩraĩ Gatũndũ North. Grace wa Mbũi Njogu, koma thayũ. Family ya Eunice wa mũciĩ Kĩmani nĩ ĩramũmenyithia gĩkuũ gĩake. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Patrick Kĩmani Kamau na Hannah Njeri Kĩmani. Aciaranĩirwo na Stephen Kamau Kĩmani, Jane wa Mũita na Margaret wa Mbũi Kĩmani. Ararĩ maramue wa Rike, Caroline na Robert Gĩtere. Nĩ tata wa Kamau, MK Shiro, Ng'ang'ana angĩ aingĩ. Nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Gĩthĩga kĩa Macani na New Sarfield Hotel Kiambu Road. Mwĩrĩ ũkautwo Kenyatta University Referral Bypass wa kerĩ mweri 7 ũyũ wa 10 thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St John Evangelist Catholic Church, Gĩthĩga thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ kĩa Macani. Eunice wa mũciĩ Kĩmani, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa ex-chief Samuel Njoroge Mũkora. Nĩ mwana wa tigaire Beni Mũkora na Sera Kananya Kĩigo. Nĩ mũthuri wa Felista wa Mbũi na ithe wa Reverend Haron wa CFF Mairũ Nyanya Hururu, Mwaura Martin, Pastor Wanyoro wa Pefa Karened, Wanjirũ Kame Gonyo Njũgũna. Nĩ mama wa Aingĩ na guka wa Iani, Kefas wa Mbũi na angĩ. Maciaranĩirwo na Mũirũrĩ wa Mbũi na Mũthoni. Kũracemanio gwake mũciĩ mũthenya thaa 9 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Mochari, Kabati mweri 7 wa 10 thaa 2. Igongona rĩgakorwo kĩaro-inĩ gĩa Gacharage Kĩbendera na mathiko mũciĩ Ishahaya Village Gĩthũya Sub Location, Ithiro Ward, Murang'a County. Ex-Chief Samuel Njoroge Mũkora, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Njoki wa Ithaka. Nĩ mwarĩ wa tigaire Isaac wa Ithaka na Pauline Wanjirũ. Aciaranĩirwo na Johnson Mwangi, Jemima Jerry, David Ithuo, Elizabeth Wanjikũ, Henry Gacuhĩ Kanatini na atigaire Alice wa Irimũ, Rosebel Wanjikũ na Margaret wa Irimũ. Nĩ nyina wa Catherine Nyambura, Evans Irũngũ na Pauline Wanjirũ. Nĩ cũcũ wa Grace Njoki, Nyambura, Sharon Naiserian, Cynthia Njoki na Ethan Irũngũ. Nĩ cũkũrũ wa Adrian Irũngũ. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Gatĩrĩ Gatune Ororu wa Ngong'u. Mwĩrĩ ũkarutwo Mash Funeral Home, Mbagathi wa kerĩ mweri 7 ũyũ wa 10 thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery. Grace Njoki wa Ithaka, koma thayũ.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Shujaa John Kĩama Mũrĩithi, Chief Fire Officer, County Government of Kirinyaga. Nĩ mũriũ wa Richard Mũrĩithi, Mĩrĩ Mũthoni na Beatrice Mũthoni. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Felista Njeri na Lea wa Karĩma. Nĩ ithe wa Richard Macharia, Christine Nyakĩo, Rahabu Wanjikũ na Linus Kĩng'ori. Maciaranĩirwo na Wakũthiĩ, mũtigaire Mũthiĩ, Wanjikũ, Karuana, Wangũi na Kĩama. Nĩ guka wa Immaculate, Travis, Liza, Maira, Zaira, Grana, Owen, Austin, Mona Lisa, Wacera na Ariana. Andũ maracemania Gakũi Kĩbingo na Kĩrũgũ ya Catholic o mũthenya thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo ACK Mount Kenya Funeral Home. Kĩrũgũ ya Jumaine mweri mũgwanja ũyũ wa 10 thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Clement Church Kĩbingo thutha urukio gwake Gakũi Kĩbingo Kĩrĩnyaga. Shujaa John Kĩama Mũrĩithi, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Monica Wanjikũ Njoroge kana Mama Ivy, mũhũri wa biacara Mtwapa Mombasa. Nĩ mwarĩ watigaire Rija Gĩtaũ na Jane Waithera. Nĩ mũtumia wa Peter Njoroge wa Shimorate wa Prison. Nĩ nyina wa Ivy Ngina na Jennifer Waithera. Aciaranĩirwo na Amos Mwangi kana Broka, Mĩrĩ Njeri na atigaire Kamau na Wambui. Nĩ maramue wa John Maina, Mase wa Irimũ na Jane Wangari. Nĩ cũcũ wa Dairan Njoroge, kũracemanio Shimorate wa Prison Mombasa, Precious Hotel Mombasa na mũciĩ Gĩtige Village o mũthenya. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma, Mona Lisa, Kabati wa kerĩ mweri mũgwanja ũyũ wa 10 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Gĩtige Village, Kĩgoro, Gatanga kwambĩrĩria thaa 6. Monica Wanjikũ Njoroge kana Mama Ivy, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dr. Peter Maina Waihenya, formerly Waihenya Chemist na Market Mall owner, nĩ wa Kĩganjo Milimani Estate, Chaka Nyeri. Nĩ mũriũ watigaire Wilson Ngema Waihenya na Lydia Kageshi Waihenya. Nĩ mũthuri wa Joy Waihenya. Nĩ ithe wa Sandra wa Geshi, Emma Waihenya na Yuri Waihenya. Aciaranĩirwo na Karen Njoroge, Rachel Gĩtaũ, Dr. Tera Waigwa, mũtigaire Dr. Dan Kamunya, Mĩrĩ Wangari, Karo Baki na Margaret Gacambi. Nĩ ciciarawe watigaire Mr. and Mrs. Okello a Uganda. Nĩ kũracemanio Ibis 1 thinacara na nuthu hwainĩ, Market Mall na PCA Karĩndũndũ Church Hall thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii Hospital Mochari, Karati na wetatũ mweri 8 ũyũ wa 10 thaa 2. Thutha mathiko kwao mũciĩ Kĩganjo Milimani Estate kwambĩrĩria thaa 4. Dr. Peter Maina Waihenya, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Ngigĩ Njoroge. Nĩ mwana watigaire Hosea Njoroge Machang'a na Zipora wa Irimũ Njoroge. Nĩ mũthuri wa Neri Njeri. Nĩ ithe wa Zipora wa Irimũ wa Netherland, Catherine Njeri, Hosea Njoroge, Patrick Kamau wa USA, mũtigaire Zipora wa Irimũ wa Gal, Anthony Gĩthii wa UK, Kenneth Kasaika na Timothy Mbũgua. Maciaranĩirwo na Josephine Njeri na atigaire Mirika Wangari, Philip Kamau, James Mũngai, Dorcas Njeri na Ayubu Kimani. Nĩ atiga tũguka tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kadisi Rongai o mũthenya kuma thaa 10 cia hwainĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home, Mbagathi wa kerĩ mweri mũgwanja wa 10 thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kadisi Rongai kwambĩrĩria thaa 5. James Ngigĩ Njoroge, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samueli Maina Karũri kana Sami, mũhũri biacara Kamune. Kwao nĩ Kamune ka Macharia Mathioya ya Mũrang'a. Nĩ mwana watigaire Benson Karũri na Hana Nyambura. Nĩ mũthuri wa Joyce Mũgũre Maina. Nĩ ithe wa Nyambura, Jerry, Emma, Martin na Eric. Nĩ father-in-law wa James Wainaina, Peter Mbũgua, Beth Wanjikũ na Doreen Makena. Aciaranĩirwo na Wangari na atigaire Wambui, Njoki, Muthoni na Kariuki. Nĩ atiga tũguka tũingĩ. Andũ maracemania gwake Gathima Village Kamune thaa 10 na Meru Town Tea Room Hotel thaa 1 hwainĩ o mũthenya.
mwere ukotwo Mathari Consolata Hospital mochari Nyeri wa keri mweri mugwanja uyu wa 10 thaa 2 igongona rigakorwo kiaro-ini gia Kamune Secondary School thaa 4 thutha hurukio gwake muciĩ Gathima Kamune. Samuel Maina Karori kana Sami Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Veronica Jerry Kariuki kana wa Njuguna. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Peter Kariuki Njuguna. Nĩ mwarĩ wa tigaire Peter Murĩu Mwangi na Winnie Mwembu Murĩu. Maciaranĩirwo na Wanjirũ, Mbũrũ, Njihia, Njoki, atigaire Njoroge, Gĩkang'a, Wanjikũ na Njambi. Nĩ nyina wa Njuguna, Wairimũ, Mwangi, Muthoni, Karanja, Njoroge, Wamere na Wanjirũ. Nĩ nyaciara we wa Nyambura, Njoki, Kiarie, Gĩtarĩ na Wanjikũ. Atiga tũcũcũ tũingĩ. Kũracemania gwake mũciĩ Ndumberi o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Aramithi tarĩki 9 mweri wa 10 thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Our Lady of Fatima Catholic Ndumberi thaa 5 rũcinĩ thutha hurũkio gwake mũciĩ Ndumberi Gĩthĩga Road.